Na cia gũteithia ũrĩmi wa mũcere thikimu-inĩ ya Ahero, ũteithio ũrĩa Kenya yahetwo nĩ thirikari ya Japan. President William Ruto niwe wanĩrĩire ũhoro ũyũ hĩndĩ ya mũcemanio na Prime Minister wa bũrũri wa Japan, Fumio Kishida, akĩũria Japan mathiĩ na mbere na gũteithĩrĩria Kenya gwaka mĩtambo ya kũruta thitima ya mĩrukĩ na tabarĩra ingĩ cia ũthii wa na mbere na ĩtetere Kenya na Afrika metha-inĩ ya kĩmabũrũri. Harun Njoroge wa Maina arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Prime Minister wa bũrũri wa Japan, Fumio Kishida, mũthenya wa Jumatano acereire President William Ruto thingira-inĩ mũnene wa Iregi thutha wa gwĩkinyia bũrũri-inĩ Jumaine, makĩgĩa na gĩikaro gĩa kwarĩrĩria ndũgũ ya mabũrũri maya merĩ. Na thutha wa thirikari ya Japan gũtetia Kenya ĩkiuga tabarĩra iria ĩrũgamĩrĩire bũrũri-inĩ nĩ irarĩhio magoti maita merĩ na ũguo ikarema gũkinyanĩrio, President Ruto augĩte ndũgamano ĩyo nĩ kũmũrĩkwo. Around the support of Kenya shillings 10 billion that was extended to us to support the development of KEMRI, to support the development of Ahero irrigation scheme and one other project, that the government of Kenya is going to resolve the tax issues that went to court in the next 4 months so that we can tap into the resources that were made available to us. We also agreed to launch the industry dialogue to accelerate our bilateral industrial cooperation. Atongoria acio erĩ nĩ maiguithanĩirie atĩ kambuni cia bũrũri wa Japan nĩ cikũhanyũkia waki wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere gũkũ bũrũri-inĩ iria ihetwo nĩ thirikari, imwe cirĩ cia gũteithĩrĩria kũhũrana na ũgarũrũku wa rĩera. On the exploitation of the geothermal resources in our country, we've also agreed on a couple of other issues on the development of Dongo Kundu, a special economic zone in Mombasa. Kenya is one of the leading locations for Japanese businesses to establish presence, and startups are developing enormously. Na kuona mweri-inĩ ũyũ mabũrũri 7 marĩa matongu thĩinĩ wa thĩ maracemania Hiroshima, Japan, mũtongoria wa bũrũri nĩ ũrĩtie Japan ĩkuue mabataro ma gĩtarũ kĩa Afrika na ma Kenya makĩria ma gũcokia thayũ mabũrũri-inĩ ma Somalia na Sudan, na Japan yũrie mabũrũri macio marĩa matongu mateithũrane mbara ya mabũrũri ma Russia na Ukraine ĩrĩa ĩtũmĩte thogora wa indo cia mahũthĩro ũthiĩ igũrũ. I have informed him that on the debt situation, we presented a budget last week that has cut down borrowing by 400 billion Kenya shillings. We are reducing our fiscal deficit from 6.2% of GDP to 4.4% of GDP this year. Bũrũri wa Japan ũgĩthiĩ na mbere kũhanyũkania na mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Rũraya marĩa merekeirie maitho mao mabũrũri-inĩ ma gĩtarũ kĩa Afrika kũrĩa ũthii wa na mbere wa kĩmabũrũri werekeirio. President William Ruto erĩire Prime Minister wa bũrũri ũcio wa Japan gũthiĩ na mbere kũrũmia ndũgũ ya mabũrũri maya merĩ ĩrĩa ĩkoretwo kuo kwa ihinda rĩa mĩaka 60 ĩgĩkĩrĩra maũndũ-inĩ ma ũrĩmi, tabarĩra cia mĩako o hamwe na ingĩ cia ũthii wa na mbere. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ thingira-inĩ wa Iregi, Nairobi, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Nĩ wega mũno Harun Njoroge wa Maina nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Wĩyathi wa wandĩki wa mohoro ũthiĩte na mbere na kũng'etherwo nĩ ũgwati wa kũingĩrĩrwo njĩra-inĩ ya kũhorio kwaria maũndũ marĩa marahanĩka. Ĩyo nĩyo mĩario ya anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa wandĩki arĩa manyitanĩire na thĩ yothe gũkũngũĩra mũthĩ wa wĩyathi wa wandĩki. Matongoretio nĩ president wa kĩama kĩa athũrimi a mohoro Zubeida Koome, maugĩte atĩ maobithaa anene thirikari-inĩ nĩ makoretwo makĩagarara watho wa wandĩki na njĩra ya kwĩrota nyũmba cia mohoro kĩng'ang'a-inĩ. Tarĩki 3 mweri wa 5 mwaka nĩ mũthenya wa gũkũngũĩra wĩyathi wa wandĩki wa mohoro thĩinĩ wa thĩ. Gũkũ bũrũri-inĩ anyiti itemi rũhonge-inĩ rũrũ manyitanĩire gũtambũra wĩra ũrĩa ũrutagwo nĩ andĩki a mohoro nĩguo gũkinyĩria mũingĩ maũndũ marĩa marahanĩka. We know what is happening in Sudan, Ethiopia, Somalia, Ukraine, and other places where it has become dangerous to be a journalist. Andĩki a mohoro rĩmwe nĩ mekoraga hatĩka-inĩ ya kũgurario, kũrutĩrwo mĩkana, kũguoyohio na gũtharĩkĩrwo makĩmatha mohoro. Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Profesa Kithure Kindiki agĩtũma ndũmĩrĩri ya kũũmĩrĩria na gũtambũra wĩra ũrĩa ũrutagwo nĩ andĩki na nyũmba cia mohoro. Pia niliongea na wadosi wenu wale wanawaajiri, nikasema ile kazi mnafanya kama journalist ni kazi ngumu, kazi kubwa, kazi ya kujitolea. Nikaambia wadosi wenu pia wawafikirie, waongeze marupurupu yenu na mishahara. Kanjũ ya wandĩki wa mohoro MCK ĩtarĩirie atĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 10 rũhonge rwa ũtambia wa mohoro nĩ rũkũrĩte na mũingĩ ũgakorwo ũgĩkinyĩrwo nĩ mohoro na njĩra hũthũ. We have moved from barely 14 radio stations in the year will be, I think, 2013, between 2010 and 2013. We are now looking at more than 300 radios and TVs in the country. That means that we have perhaps one of the largest mediascape around. Ica ikuhĩ obitha amwe anene thirikari-inĩ nĩ maiguĩkĩte magĩũkĩrĩra andĩki a mohoro na nyũmba iria marutaga wĩra. Kanjũ ya MCK na anyiti itemi arĩa mekinyĩte igongona-inĩ rĩrĩ makĩririkania atongoria acio ũrĩa gatiba ya bũrũri yugĩte. I will speak to three key challenges facing the media in Kenya today and which impede our freedom of expression. The first one is the threat to journalist safety, both physically and in the digital space, as they carry out their work in public interest. In the past year, scores of journalists have been injured while going about their duties. The violence has been from both state and non-state actors. Apart from physical attacks on journalists we've seen the past few days, we have seen sustained public verbal attacks against media. We lose a lot of points when senior government officials specifically project their disappointment or attacks against journalists, because the more senior you are in public space, then your threat or disappointment is taken very highly. Ũmwe wa maũndũ marĩa mararitũhia wandĩki wa mohoro matukũ-inĩ tũrĩ nĩ kuongerereka kwa ndũmĩrĩri cia maheni nenda-inĩ iria cihananĩtie na mĩtambo ya nyũmba cia mohoro. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani. Wega mũno Wanjikũ wa Kĩmani nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Riboti yaku nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ maithaa rĩrĩ. Ũũ nĩguo mohoro mangĩ ũkwamũkĩra wona ciehanda thaa 5 cia rũcinĩ. Gaka nĩ kahinda ga tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Na tabarĩra ya Kĩmũrĩ mũthenya ũmũthĩ mararora bata wa mũndũ wĩtagwo nurse. Nurse kana mũrigitani. Andũ acio wĩra ũrĩa marutaga na itemi rĩao harĩ gũkinyanĩria ũgima wa mwĩrĩ. Mũndũ ũrĩa watara tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ ti ũngĩ nĩ Njenga Mike. Good morning. Good morning, good morning, my brother. Horo wa rũcinĩ. Nĩ mwega biũ, gũtirĩ ũkĩaga ta ũrĩa ũngĩ. Ĩĩ, nĩma nĩma nĩma. Wa mbere nyambe ngũkinyirie ngeithi. Yes. Nĩ tũkwarĩtie na mũndũ ũgwĩtwo Deputy President rũcinĩ. Tene mũno. Mathaa ma tene mũno. Na njĩra ndĩkĩmũkinyĩrie ngeithi ciake. Yes. Na njĩre andũ arorete ĩmwe kwa ĩmwe kũndũ gũgwĩtwo Naivasha. Nĩguo nĩguo. Kuria egũkorwo agĩcemania na MCAs othe a Central Province. Hĩndĩ ĩngĩ wahũrĩrwo rĩ, wĩnjĩkĩre conference. Tondũ thimũ yaku nĩ njũĩ ti kamũri kamwizi rĩ, ũnjĩkĩre conference call. I may not participate so much, but at least ngamenyekaga ndĩkĩrĩ oho. Nĩ andĩki a mohoro maugaga atĩrĩrĩ, atĩ no kũrĩ ũguo no makĩaririe maũndũ mangĩ megiĩ bũrũri. No makĩaririe maũndũ mena development kiasi. Gũtirĩ ũgĩkĩaga thengio, ngeithi nĩ ciakinya na ndakena. Rĩu rĩ, wĩra wa nurse. Wĩra wa nurse kana tene twetigagĩra nurse mũno tũrĩ anini, tondũ nurse nĩwe wathecaga mũndũ cindano. If I may remember, tũrĩ anini ithuĩ twakĩraga mwena ũngĩ, na hau haitũ he handũ hetagwo Jini, na harĩa Jini School nĩguo nĩho harĩ dispensary. Correct. He mũtumia wĩ hau no menye cindano cia ingo ciatherũkaga gathitobu-inĩ ga pressure. One one. Na nga yarĩ cindano haca. Rĩu anga nyamũ ici gakorwo kanyamũ kanini mũno gataiguĩkaga. Yarĩ cindano wa mundio ũkiuma hau. Kĩharo nĩ gĩaku, reke nĩtũkũigua wĩra wa nurse. Asanti sana. Nĩ ngatho nyingĩ mũno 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 mwĩroreri witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ nĩ ceceni ya Inooro TV. No tũrathiĩ na mbere na kũririkania mũndũ wothe handũ bũrũri wa Gĩkũyũ warũma. Atĩ nĩ thayũ, thayũ, thayũ. Rekei tũwĩige handũ hothe bũrũri wa Gĩkũyũ warũma, na tũthiĩ na mbere na gũkana na gũkanania na gũkũmithia kĩndũ gĩgwĩtwo njohi ici cia ibango, tondũ ici nĩcio cininĩte rũrĩrĩ rũrũ rwitũ. Mbeũ njĩthĩ, athuri, atumia, gwakorwo nĩo mathiĩte na mbere na gũkorwo makĩherithĩka mũno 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 mũno. Kwĩragwo rũrĩrĩ kana rũru rũtarĩ njaũ nĩ kũhuka rũhukaga. Koguo toguo ndakorwo tũkĩaria na mũthuri ti Njoroge, nĩ gũkorwo na gĩikaro kĩnene mũno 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 kũrĩa mwena wa Naivasha. Nĩ njũĩ mwandĩki witũ mũndũ ũgwĩtwo Evans Asiba, nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nake e mwena ũcio kũrĩa mũnini wa president mũthuri ti Rigathi Gachagua egũkorwo akĩarĩria MCAs ũhoro wa gũthondeka mawatho na ũrĩa mawatho mekũgathĩkwo ma kũhũrana na njohi ĩno. No tũrĩ oho rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũrenda kũrora ũndũ wĩgiĩ kuma mweri 5 nginya mweri 12 nĩ International Nurses Week. Nĩ wiki tu ya gũkorwo tũgĩkũngũĩra nurses aitũ. Nũĩ atĩ nurse ũcio angĩkorwo atarĩ hau, we wahota gũkorwo wĩ thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo handũ hairũ mũno. Nĩ tũkũrania wĩra wao nĩ ũrĩkũ, mekaga atĩa, nĩ atĩa maiguaga, rĩngĩ ithuĩ tũmakuaga mangĩenda gũkuo, na wĩra wao mũno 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 nginya ona rita rĩa mbere rĩrĩa ũgũthiĩ gũthĩnjwo, rĩrĩa mwana egũthiĩ egũciarwo, nacio nĩwe wĩ hau mũno nawe. Tũkĩanjĩrĩria rũcinĩ rũrũ na ikeno gũkorwo twĩna Pauline Ng'endo. Pauline Ng'endo nĩwe mũnene wa nurses kana nĩwe head nurse kũrĩa Kenyatta National Hospital. Karibu sana. Thank you so much. Asanti, na nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũka thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Geithia eroreri rũcinĩ rũrũ. Eroreri akwa harĩa hothe mũrĩ thĩinĩ wa Kenya ona arĩa mũrĩ nja ya Kenya, nĩ ndamũgeithia mũno. Harĩtwa njĩtagwo Pauline Ng'endo wa Mũrĩithi na nyumĩte Kenyatta National Hospital, thondekanaga in surgical department, no Kenyatta entire nĩ thondekanĩte for 24 years na nĩ ngenete nĩ ũndũ wa gũkorwo ndĩ haha. Ĩĩ. Mĩaka 24? Mĩaka 24. Ĩĩ. Ĩĩ, ndĩ Kenyatta National Hospital. Na wauga wĩ mwena ũrĩa wa surgical? Ndĩ mwena wa surgical department. Kũu nĩkuo mũrwaru okaga ũrĩa ũrathiĩ theatre na nokuo acokaga auma theatre. Yes. Asanti, asanti. Nĩ njũĩ nĩ tũkũrikĩra mũno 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 hau. Ningĩ twenda mũthuri ti Bernard Mwega, nake no nurse wa nephrology nurse. Yes. Geithia eroreri rũcinĩ rũrũ na karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Asante sana Mike, thengio mũno aeroreri aitũ harĩa hothe mũrĩ bũrũri wothe wa Kenya. Hama rĩtwa njĩtagwo Bernard Mwega. Bernard Mwega nĩ mũrigitani kana nurse wĩna experience kana ũhĩgĩrĩire mĩaka 27 kuma 1995 nginya ũmũthĩ ũyũ. Ngoretwo ndĩ nurse, nĩ ndutĩte wĩra mĩena mĩingĩ ĩtiganĩte Kenya, nĩ ngoretwo ndĩ Garissa, nĩ ngoretwo ndĩ Ijara, nĩ ngoretwo ndĩ Gatũndũ, thaa ici ndĩ Thĩka. Na Thĩka wĩra ũrĩa ndĩraruta thaa ici nĩ wĩra wa kũrigita arwaru a mĩrimũ ya higo, nĩo kidney disease patients, arĩa higo ciao itararuta wĩra, tũkamateithĩrĩria mũingĩ kũmathomithia ũrĩa mangĩgitĩra mĩrimũ ya higo, arĩa marwara tũgoka tũkamathondeka, tũkameka dialysis na tũkameka transplant. Nĩ ngenete mũno nĩ gũkorwo ndĩ haha. Karibu. Mostly kiumia-inĩ gĩkĩ kĩa tũrarora arigitani kana nurses kuma mweri 5 nginya mweri 12, na no wega tũririkane atĩ kuma mweri 28 nĩ tũraroraga arĩa metagwo midwives. Nĩ arĩa mateithagĩrĩria atumia kũgĩa ciana. Kiumia kĩao kĩanjirie mweri 28 na gĩgũthiĩ nginya mweri 5 wetano. Nakĩo kĩa nurses kĩoerere kuma mweri 5 nginya mweri 12. Koguo 2 weeks of celebration, tũgĩkũngũĩra arigitani na arĩa matungatagĩra atumia arĩa mena nda rĩrĩa mekuohoka. Bernard, kaingĩ rĩrĩa mũndũrũme auga ndĩ nurse, andũ aingĩ moragia, mũthuri ũcio twĩra, mũthuri ũcio twĩra atĩa? Nĩma. Nĩkĩ gĩtũmaga tũka associate mũno na Pauline gũkĩra arũme gũkorwo me thĩinĩ wa wĩra ũyũ? A good observation. Kau nĩ kaũndũ nĩ ũrorete na ũkona wega. Maita maingĩ ona inyuĩ andĩki a mohoro nĩ ngũririkana hĩndĩ ĩngĩ twarĩ strike ya 2013, ndacemania mwandĩki wa mohoro ngĩmwĩra ndĩ nurse, akĩmaka mũno. Na amakire mũno actually nginya akĩnjĩta interview nĩguo ahakikishe, na agĩũka nginya kũrĩa ndarutaga wĩra nĩguo nĩ piũ ndĩ nurse. For record, nĩ tũkwenda tũmenye atĩ Kenya male nurses is a third, is almost a third of the female of the nurse population. Hĩndĩ niĩ ndathomaga cukuru, he kĩrathi kĩa andũ 30, 10 makoragwo marĩ arũme, 20 makoragwo marĩ atumia. So we can comfortably say male nurses are a third of the nurse population in Kenya. Na twĩkuo, no kĩrĩa gĩtũmaga andũ aingĩ ba associate nurses na female, mũndũ wothe ũrutaga wĩra thibitarĩ na nĩ mũndũrũme nĩ Nĩ ndagĩtarĩ. Ndagĩtarĩ. Mũndũ wothe ũrutaga wĩra thibitarĩ na nĩ mũtumia nĩ nurse. One ndagĩtarĩ. Ti rita rĩmwe ndagĩtarĩ qualified medical officer mokaga makerwo nurse na makarakara. Rĩngĩ angĩ maka understand, no angĩ nĩ marakaraga magĩ. No rĩu andũ aingĩ community moe mũtumia wothe nĩ nurse na mũndũrũme wothe nĩ ndagĩtarĩ. Ndagĩtarĩ. But niĩ ma proud nurse, na hingo ciothe niĩ na ingĩtwo ndagĩtarĩ, ona kanitha-inĩ kana mĩrũ kũrĩa thiaga kũthomithia, nĩ ndirikanagia andũ ndirĩ ndagĩtarĩ, ndĩ nurse, yes. Ka kahinda ka mĩaka 27. Na mũgwanja. Ngoretwo ndĩ nurse. Nĩ ndutĩte wĩra maternity, nĩ ngoretwo ndĩ manager mĩaka ta 15, nĩ ngoretwo ndĩ outpatient kũndũ kũingĩ, thiĩte all those areas. Na nurses male nĩ marutaga wĩra mũingĩ mũno na mekuo. No rĩu wĩ kũrĩa mwena Thaa ici wa ndĩ higo. Thĩka, tũgĩka dialysis harĩa Thĩka level 5. Nĩ tũkũrania ona nĩkĩ kĩratũma thĩinĩ wa Central Province mĩrimũ ya higo nĩ mĩingĩ mũno Mũno. Na ĩrathiĩ ĩkĩambatagĩra, na tũgwĩka atĩa? Pauline, uga nawe nĩ mĩaka igana ũkoretwo wĩ thĩinĩ wa profession ĩno? Thĩinĩ wa profession ndĩna mĩaka 24. No I'm lucky to be in Kenyatta Hospital all through. Ndutĩte Kenyatta National Hospital theri, ngaruta medical ward kũrĩa ndakoragwo ngĩtungata arwaru mena mĩrimũ ta hypertension, mũrimũ ta wa diabetes, mũrimũ wa HIV AIDS. Acio nĩo ndatungataga for around 10 years, but for the rest of 14 years ndungatĩte arwaru a surgical department in Kenyatta National Hospital. Yes. Kahinda kanyu ndaigua 25 24, koguo mwanjĩrĩirie o kahinda kau. Almost the same period. Almost the same time. Yes. Kahinda kanyu gũtuĩka nurse rĩarĩ rĩtana, kahinda gaka gũtuĩka nurse nĩ kwĩrorerwo nĩ baba wanyu wethiĩ, ndĩrenda ũtuĩke nurse, kana he handũ haumĩra ta tũhe wĩra ũyũ wa nurse haswa, entirely wĩra wa nurse nĩ ũrĩkũ? Okay, wĩra wa nurse kũrĩ andũ mawoyaga ũrĩa ũtagĩrĩirwo, andũ makona mbeca, mona nurse makona mbeca na makona opportunities itagaga. No kaigua mũndũ arerwo ũgũthiĩ nurse tondũ ndũkaga wĩra. Ũngĩkaigua ũkĩra mwana waku ũguo, nĩ ũkoragwo ũhĩtĩtie mũno. Amba ũreke mwana ũcio ũrenda gwĩka nursing, kũngĩhotekeka aikare na nurse, ambe atarĩrio tũwĩra tũrĩa angĩkorwo agĩka. Na nurse nĩ akoragwo na wĩra mũritũ tondũ hĩndĩ ciothe nĩ athiaga out of her way or his way. Agekora nĩ atuĩkire nutrition, agakora nĩ atuĩkire clinical officer, nĩ atuĩkire physiotherapy na nĩ atuĩkire medical representative arĩ o wĩra-inĩ. Tondũ ta rĩu mũrwaru wakwa oka casualty, the first person onanaga nake nĩ nurse. Nurse ũyũ wĩra wake nĩ wa gwĩka kĩndũ gĩtagwo triage. Triage rĩ, nĩ njoye code of to stickers. Ndagũ stick red, this one is as urgent as light away. Ndwagĩrĩirwo nginya nĩ gũikara even a second ũtathiĩte kwĩ ndagĩtarĩ. Na nĩ ngũgũ code even a yellow na no ngũ code green. When I code you like white, it means you, yes, you need to see a doctor, no wĩikare ona ndagĩka ona 30 ũgĩeterera. Koguo nasi ũrĩa ũkoragwo harĩa casualty kana emergency and accident ya Kenyatta wĩtagwo triage nurse, wĩra wake nĩguo mũmũ mũno na nĩguo wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩtĩo mũno mũno, tondũ nasi ũcio nĩwe ũhotaga kũmenya mũrwaru ũrĩa ũrenda gũtirithwo na ihenya na akamũtwara kwĩ ndagĩtarĩ direct. Tũngĩaga nasi ũrĩa harĩa entry point, tuge mũke na raini, harĩ mũndũ ũngĩkinyĩrĩra ndagĩtarĩ emũcerere. Koguo nĩkĩo tũigaga nasi ũcio hau. Na immediately nasi ũyũ eka filtering yake na triage, agũtwara in that room. Twĩre andũ aitũ, ũgetĩkĩra rĩrĩa werwo reke oya ambe aingĩre, no we ndũkwamba kũingĩra. Hau nĩ marakaraga, na no tũmorie na gĩtĩo matwĩtĩkĩrie. Tũkoragwo tũkĩrora maũndũ maingĩ mũno. No ngorwo ngĩaria na ngorwo nĩ niĩ mwĩhĩre, ĩĩ, kũringana na ũrĩa ndĩrakwĩra, ona nĩ niĩ mwĩhĩre. Na kwĩ we wĩ toro harĩa, ona no ũikare ona 30 minutes. Ĩgĩeterera raini-inĩ. Koguo nurse wĩra wake nĩ ũkoragwo wĩ mũingĩ, tondũ nĩwe wamũkagĩra mũrwaru harĩa ta accident emergency, nĩwe ũrĩtwara mũrwaru ũcio thiĩ door 2, thiĩ door 3. We na nurse ũyũ nowe ũrĩcoka kũmenya kwerĩkana mũrwaru ũyũ nĩ wa emergency, ndawa ĩno ambe aheo. The same nurse nowe ũrĩambĩrĩria ndawa ĩyo. Na nurse nĩ mũndũ ũmwe wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo e very fast in movement, na nĩ tũhoyaga Ngai rĩrĩa tũratiritia arwaru, always tũgakoragwo twĩna kĩndũ twĩtaga critical thinking. Ĩ atĩ ti nderwo atĩ theca ũyũ ĩno no nginya nyambe menye atĩrĩrĩ, ndagĩtarĩ rĩrĩa nyandĩkĩra cindano ĩno rĩ, na mũrwaru ũyũ ena blood pressure ĩrĩ igũrũ rĩ, ici itingĩtwarana. Ngamũ consult very fast. Koguo nĩ ũrarora na ũkathutũkania. Wega mũno. Ĩĩ, na twĩkaga ũndũ ona we wĩ mũrwaru ndũngĩmenya, professional way. Ĩĩ, ti kũmũcautĩra kana kũmwĩra, "Ai, ukidunga huyu hii ni mbaya." Aca, twĩkaga ũndũ very professional. Ona no njage kwaria, njũke tu ni point blood pressure na point ndawa, noye na wone nĩ acenjia. No we ona wĩ patient ndũngĩmenya. No ũguo nĩguo twendaga kũruta through profession, tondũ ona ndagĩtarĩ ũrĩa rĩrĩa angĩngora ngĩthiĩ out of the right path, onake okaga tu akaheherera akanjĩra, "Sister, Ĩĩ. Rĩu nurse akoragwo ena wĩra mwega mũno, tondũ ona andũ arĩa wonaga maciarĩtwo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, mũndũ wa mbere wa kũmenya your mother nĩ mũritũ nĩ nurse. Akoragwo e nurse, tondũ nurse nĩwe ũngĩthiĩ ume ultrasound kana ũke na result umĩte laboratory, ndĩmĩthome ngwĩre wĩ mũritũ. Na the same nurse nowe ũkamũkĩra kana gaka rĩrĩa gagakorwo ke one minute breathing, na the same nurse nowe ũgeta relative amere, "Ndĩrenda tũgĩe na gĩikaro, kwĩ kaũndũ ndĩrenda kũmwĩra." That is the time you rest. Koguo nurse akwamũkagĩra from day zero, na most likely no wokauga maũndũ maku nĩ mathira. Yes. Makwĩroreire mũno kũrĩa Kenyatta, nĩ mandũmĩra Kadhambi Karo, asanti sana. Thank you, Kadhambi. Me mĩtambo-inĩ. Thank you, thank you, Karo. Makwĩroreire. Nĩ ũgwetire atĩ midwives nurses na nurses, na wacoka wagweta atĩ nĩ ũrutĩte nginya maternity. Ta twĩre ũbata wa nurse mwana agĩciarwo, bata wa nurse gũkorwo hau ndagĩka icio mwana agĩciarwo. Sasa thank you. Nyambe support ũrĩa ng'endo atwĩra atĩ nurse nĩwe ũmenyaga, ũkũmenyaga kuma wĩ nda ya mami wanyu na nginya rĩrĩa ũgakua. The last person to take care of your few ũtathiĩte mocarĩ agakorwo arĩ nurse, okorwo nĩ ũgakuĩra thibitarĩ. Na njuge atĩ nurse tũtiriraga mũno atĩ na laboratory kana radiography. Nurse nĩ amenyaga nginya nda ya ciumia 2, koguo nĩ amenyaga wĩna nda na ona we ũtoĩ. Ũkũrora tu. Ĩĩ, ti gũkũrora, ndũgũgĩũka uge nĩ ndĩraigua kĩnyiria, nĩ ndĩraigua gũtahĩka, nĩ ndĩraigua rĩu. Nurse akamenya ĩno no ĩkorwo ĩ nda, rĩu agagĩkũrangia ciũria iria twĩragwo. Ĩno nĩ njoka ng'eni. Ĩni ciũria iria twĩragwo cia maternity, ngagĩkũria ciũria. Koguo nĩ ũgũka wĩre mũtumia kana mũirĩtu wĩna nda amake tondũ ndekũĩ, na nĩ ma mwathi mweka test akorwo ĩna nda. Koguo nurse ena ũgĩ wa kũmenya wĩna nda nginya mbere ya we kũmenya wĩna nda. So we are gifted in that. Na itanamba gũthiĩ maternity, nyambe ndĩyũrie, twĩyũrie atĩrĩrĩ, tũtanathiĩ mũno, who is a nurse or who is a midwife? Tondũ thaa ici kĩrĩa kĩratũma njũrie ũguo, kwĩna andũ aingĩ mũno tũngĩthiĩ mathibitarĩ-inĩ maingĩ, especially matarĩ ma thirikari, ma private, ũgakora andũ aingĩ mareta nurses na ti nurses. No nurse nĩ mũndũ ũrĩa ũthomete gĩkĩro kĩrĩa kĩagĩrĩire na gĩthomo kĩrĩa kĩhĩtũkĩtio nĩ bũrũri ũcio wa kwao gĩa gũthomithia nurses, na akaheo license nĩ board ĩrĩa ĩrũgamagĩrĩra nursing bũrũri ũcio wao, akaheo license ya kwĩrwo arute wĩra ũcio. So hingo ciothe ũngĩona nurse, mũrie kana na marũa mahetwo nĩ Nursing Council of Kenya, okorwo nĩ gũkũ Kenya. Na angĩkorwo ndarĩ namo, he is not a nurse. He angĩ metaga nurse aid na kĩ na kĩ, no watho-inĩ gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Nĩ andũ onjoria mokĩte na kaũndũ ga kũhe ga kũnyihia mbeca iria marahũthĩra thibitarĩ, magakĩandĩka andũ makameta nurse na ti nurse. Rĩu ũkaigua mũndũ nĩ athiĩ nĩ ekwo maũndũ moru, ithuĩ twĩta nurse. Tũgoka tũka blame, and we are not supposed to be there. Rĩu tũcoke harĩa. O hau, nĩ mũrĩ kĩama kĩanyu? Nĩ tũrĩ ciama, ti kĩmwe. Ah, nĩ tũrĩ ciama. Ta niĩ rĩu njikarĩte haha, I am the national vice secretary wa National Nurses Association of Kenya. The National Nurses Association of Kenya nĩkĩo kĩama kĩrĩa gĩkũrũ mũno na nĩkĩo affiliated na International Council of Nurses, kĩama kĩrĩa kĩrũgamĩrĩire nurses ciothe thĩ ng'ima. Twĩ affiliate a ICN, na NNAK yathondekirwo 1968 na nginya ũmũthĩ ũyũ no tũrũgamĩte tũtetagĩra nurses na midwives, na mũno mũno tũroraga ũthii wa na mbere, ũkũria wa gĩthomo kĩao kana professional development, ti maũndũ ma union. Nĩ union ĩroraga kana nĩ mararĩhwo kana nĩ maũndũ ta mau ũguo, no ithuĩ tũroraga ũkũrũ ũrĩa mũndũ arakũra kĩwĩra, professional development, na tũkamatetera na welfare yao. Nĩ kũrĩ ciama ingĩ igĩrĩ, kĩmwe kĩroraga midwives na kĩngĩ kĩroraga nurses, no ithuĩ tũroraga nurses and midwives. Na no tũkĩrĩa kĩrĩa kĩngĩ mũĩ mũno, gĩa Seth Panyako, kĩrĩa kĩa union. Koguo ciama ciĩkuo. Kĩu gĩa Seth Panyako nĩ tũkĩũĩ mũno na ũnyitĩrĩre hau. Gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma njũrie ũguo rĩ, nĩ tondũ wauga kwĩna andũ maroka magereire kawaru, magoka makeita nurse assistants, nurse what. Mũndũ ahingũraga thibitarĩ handũ akarehe mũndũ ũrĩũka athece ũrĩa ũngĩ ũru. Nĩ tũiguĩte ciana, mwana ũthecirwo aganda kũgũrũ gwakua. Tũiguĩte mũndũ ũkire ekĩrwo maĩ, ngwĩciria ũrĩa gũtagĩrĩire. Niĩ ingĩ kaũndũ kangĩkĩka kũrĩ niĩ ng'endo rĩ, na nĩ nurse wakuruhanio nako rĩ, ingĩthita kũ? Tondũ ndagĩtarĩ nĩ ngũthi kũrĩa poisons and Pharmacist. Pharmacist board. When nĩ nurse weka kaũndũ, hihi atheca mwana ũru kana njĩka kaũndũ fulani, ngũthita kũ? Ũrĩa ingĩtarĩria mũingĩ nĩ atĩrĩrĩ, angĩkorwo niĩ no ngorwo we nĩ woka thibitarĩ, nĩ nurse nĩ akũhea service iria wona itiagĩrĩire, ndũkanathiĩ thĩinĩ wa social media mbere wambĩte kwarĩria niĩ rĩrĩa ndeka gĩko kĩu. In every unit nĩ gũkoragwo na mũndũ wĩtagwo nurse manager. Like now, my ward, I have a nurse manager, Roslyn Kefoge. She is my nurse manager. Ũcio nĩwe ũthiaga ũkarora rumu ĩrĩa yandĩkĩtwo the team leader. Wambagia from the ground, ndũkambie kũrĩa igũrũ ũkĩte gũkũ, tondũ ũcio nĩwe ekwamba akwĩre atĩrĩrĩ, nĩ njũĩ Pauline Ng'endo nĩ mũrigitani wa wodi ĩno, na Pauline Ng'endo rĩ, marũa make namo kana ndarĩ na marũa. Hau nĩho twendaga mũndũ ambĩrĩrie. Then from there, akorwo nĩ ta Kenyatta National Hospital rĩ, there is that board that will sit down na marore mahĩtia maya, nĩgetha mahĩtia maya rĩ, angĩkorwo no matuĩke rectifiable rĩ, matuĩke rectifiable. Mamwe no makorwo me mahĩtia rectifiable, like being rude. Ta rĩu being rude, it is just like a 2 minute talk. Anjĩte anjĩre ĩhĩ, ũyũ nĩ ara complain ũkĩatendi mũrwaru, nĩ waria ũru, kau nĩ kaũndũ mũngĩikara thĩ na mũ discuss. No ngorwo njĩkĩte mahĩtia maranindi nginya my Nursing Council of Kenya yũke na ĩthikĩrĩrie na ĩmenye nĩ mwena ũrĩkũ ndatete ikinya, na angĩkorwo biũ biũ nĩ ndatete ikinya, no nginya mahe discipline. Na discipline imwe nĩ ikoragwo irĩ nĩ ithiaga makĩria nginya no ndunywo marũa ma practice, na discipline imwe ona no njĩrwo nyambe njoke thukuru. Ũthome makĩria. Thome makĩria na heo ĩrĩ ta target that nĩgetha practice rĩngĩ ng'endo, no nginya ũcoke thukuru na wonanie marũa macio nĩ wacokire thukuru na nĩma nĩ wa qualify rĩngĩ na nĩ twakũhea license. No nĩ tũgeragia mũno tũtigakinyie hau atĩ no hĩtie ihĩtia rĩtarĩ na reverse. Example, atĩ nĩ ndagũtheca ndawa nĩ kũgũrũ rĩngĩ nĩ kwaganda, nĩ gwatuĩka no gũthiĩ to an extent ũthiĩ ũrengwo kũgũrũ. Nĩ tũgeragia mũno mũno mũno, na kĩrĩa tũgeragia mũno mũno rĩ, nĩ ũndũ ũyũ tũreta teamwork. Teamwork nĩ rĩrĩ, rĩrĩa tũraruta twĩ nine nurses in the ward, always we consult each other. Na mostly nĩkĩo tugaga atĩrĩrĩ, in every ward or in every facility, ndũgekĩre the young nurses atheri. Tukania nurses Ta rĩu niĩ nĩ ndĩhũragĩra ndebe nĩ ũndũ wa mĩaka yakwa, na mĩaka ĩno ndĩ nayo rĩ, a nurse ũraqualifyire 2 years ago nĩ arirayaga naniĩ mũno, na ndiregaga kũmũhe knowledge, tondũ ona niĩ knowledge ĩno rĩ, ndamĩgaire kuma kwĩ my senior nurses. Na tũngĩgaya knowledge ũguo rĩ, we can have maybe 0.1% ya mahĩtia. Rĩu nĩkĩo twĩraga the nurse managers magatũtukania, na preferably rĩ, tũgatukanĩrio nginya nurses arĩa mena specialization ya ũndũ ũcio. Ta rĩu my friend Mr Bernard Mwega nĩ specialist wa ũhoro wa gũkorwo nĩ aratungata arwaru a higo. Koguo rĩrĩa oka kũndũ ta Kenyatta rĩ, nĩ agerie gwĩkĩrwo kũrĩa arwaru a higo marĩ, gũkĩra ũmwĩkĩre harĩa accident in emergency, na hau harendeka nurses arĩa mekĩte, nurses arĩa mekĩte acute nursing. Yes, rĩu nĩ tũgeragia kuga geria gwĩkĩra mũndũ area ĩrĩa a specializire. Koguo ti nĩgetha na handũ hothe ndakora nurse, nurse ũyũ ũcio nĩ area ya special, nĩ kaũndũ, ti kaũndũ atĩ oirwo tu arĩhwo hau. Ĩhĩ, nĩ tũgeragia gũtukania. Kũrĩ we umaga from school ndarĩ areka specialization, no oka rĩ, mũtukanie nĩ arĩa mekĩte specialization ya handũ hau, nĩgetha wĩra ũyũ rĩ, ũthiĩ ũtarĩ na mahĩtia. Na hau nĩho mahĩtia magagĩra, tondũ nacio nĩ araikara akĩnjũragia, "Ĩ sister, handũ haha rĩ, ai ndeka ũũ, kĩronda gĩkĩ ndahingũra ndona ũũ, ũka ũndorere kĩronda gĩkĩ, kana ũguo ndĩrandressire ngũhũthĩrwo ndawa ĩno." Rĩu angĩnjũria ũguo, nĩ ũndũ wa my experience, nĩ ndĩmwĩraga, "Aca, aca, nĩ tũgũcenjia. Let us involve the doctor now here." Ngera ndagĩtarĩ, "Kĩronda gĩkĩ rĩ, tũkĩohete na ndawa ĩno thukũ ici 3, na rĩu tũtirona changes." Na nĩ monake ndagĩtarĩ akarecommend, "It is true, sister, reke tũcenjie rĩu, tuohe na ndawa ĩno." Koguo nĩwona mahĩtia marĩa ma mũrwaru ũcio gũikara wondi ohagwo kĩronda for one month, nĩ ndageria kũmagitĩra. Na ndamagitĩra rĩ, ngũcost mũrwaru, cost ĩno yake ĩikũrũke thĩ, na age gũikara thibitarĩ, athiĩ back to the society, arute mawĩra marĩa arutaga rĩrĩa atarĩ mũrwaru. Rĩu nĩguo tugaga mũtũtukanie, the nurse managers, o harĩa mũrĩ, even if it is in a health center, tũtukaniei na arĩa maikarĩte hau na arĩa mena specialization ya handũ hau. Ti niĩ ngathiĩ ngathoma ICU, no ngĩrĩkia kuma kĩrathi ndĩroka ngekora haiya ĩkaĩ ndatwarirwo ha, ona gũtirĩ handũ knowledge ĩrĩa ngamĩ apply. Koguo tageragiai inyuĩ our managers mũgatwĩkĩra in our specialization, nĩgetha knowledge ĩrĩa ndauma nayo kĩrathi ĩkaga gũtuĩka waste, ĩgoka ĩthiĩte he mũrwaru, tondũ nĩkĩo ndĩrarĩ kĩrathi. Yes, ti thiĩ kĩrathi njũke njikare na kamarũa gakwa mũciĩ, aca, nĩ njoke ndutithie knowledge ĩyo. Na ũndũ ũcio ũgatuĩka applicable o rĩrĩa tũgetĩkĩra atĩ in Kenya nursing nĩ yatuĩkire specialized nursing. Ah, specialized. Ndakera mũno nĩ ũrathiĩ ũmarehete nginya midwives, andũ tũriganagĩrwo mũno nĩo, andũ rĩngĩ ona tũticiragia ũbata na wega wa midwife. Tũcoke o harĩa baranginyo ugire kuma mwana aciarwo nginya rita rĩa mũico rĩrĩa kũrĩandĩkwo ũguo atĩ mũndũ nĩ ahurũka, ũgũkona nurse. Ũbata wa gũkorwo na nurse rĩrĩa mwana araciarwo? Sawa sawa, thank you. Nĩ bata wa gũkorwo na midwife na nurse. Tukiaria thikũ ici twaragia mũno ũhoro wa nurse and midwife, ona gũtuĩka Kenya tũtrainaga cinyitanĩte, nurse na midwife matrainagwo ĩnyitanĩte, ona gũtuĩka thaa ici nĩ kũrĩ na speciality rĩu yũkĩte, no train as a midwife ũtegũthiĩ na mwena wa nursing, ũkorwo wĩ midwife specifically. No ithuĩ aya twatrainire hĩndĩ ĩyo ya tene na aingĩ aitũ tũkoretwo tũtrainĩtwo ta nurse and midwife. Bata ũrĩkũ gũkorwo na nurse kana midwife hĩndĩ ĩrĩa mwana agĩciarwo, na tũcoke thutha kuma kũgĩa nda, he bata ũrĩkũ wa mũtumia gũkorwo ena nurse kana midwife kuma agĩa nda nginya rĩrĩa akagĩa mwana? One, nĩ tũĩ atĩ mũtumia agĩa nda, ũrĩa njugire, most likely mũndũ wa mbere kũmenya ena nda nĩ nurse, tondũ no arĩ ũngĩthiĩ thibitarĩ, mũndũ wa mbere kuona is most likely a nurse. It's most likely a nurse. Mũndũ wa mbere kuona egũkorwo e nurse, koguo nĩ mendagwo magokaga clinic. Hĩndĩ ĩrĩa itanathiĩ specialization, ndatigĩte kũgĩthiĩ clinic maita mana, itoĩ kana noguo ng'endo kana nĩ gwacenjirie. Ndatigĩte nda ĩyo yaku mĩeri ĩyo yothe 9, he maita mana no nginya ũthiĩ clinic. He bata ũrĩkũ wa gũthiĩ clinic ĩyo? Tũmĩtaga antenatal clinic. Antenatal clinic nĩ ya kũ make sure nĩ kana kuona atĩ mwana na nyina mena ũgima wa mwĩrĩ ũrĩa wagĩrĩire, na makaheo ndawa iria ciagĩrĩire kũgitĩra maũndũ marĩa mangĩoneka kana abnormalities iria cingĩoneka. Maita maingĩ nĩ tuonete andũ atumia arĩa matathiaga clinic na makaheo ndawa ĩyo ĩtagwo folic acid, ciana ciao nĩ ciciaragwo cina thĩna wa meciria kana spinal cord. Ũgakora mwana ona kĩongo ti gĩkunĩke, kana ũgakora spinal cord ũguo ĩthiĩte he handũ ĩhingũkĩte. Thĩna ũcio mũno ũrehagwo nĩ kwaga kũnyua ndawa ĩtagwo folic acid. Koguo na to ĩyo ika, nĩ maheagwo ingĩ nyingĩ. Ũgĩthiĩ clinic ĩyo nĩ kũroragwo ũkoneka kana wĩna thakame iganĩire, HB or hemoglobin level. Koguo nĩ kuonania atĩ nĩguo hĩndĩ ũgathiĩ gũciara kana hĩndĩ ũgathiĩ kũheo mwana, atumia nĩ mauraga, ndũkanaure thakame nyingĩ makĩria nginya ũthiĩ hatĩka-inĩ ya gũthiĩ into shock. Koguo ũkona nurse nĩ wa bata mũno na midwife nĩ wa bata mũno kũ make sure atĩ mũtumia na mwana mena ũgima wa mwĩrĩ ũrĩa wagĩrĩire kuma hĩndĩ ĩrĩa nda yagĩirwo. Actually, it is from preconception, kuma mbere ya kũgĩa nda. Nĩ kũrĩ kĩndũ twĩtaga preconception care, atĩ ũtungata wa mbere ya kũgĩa nda. Mũtumia atanagĩa nda nĩ agĩrĩirwo nĩ gũikara thĩ na ndagĩtarĩ kana nurse kana midwife, marie na erwo, wona nĩ ũrenda kũgĩa nda, maya nĩmo ũkũgerera through, ũũ nĩguo tũra expect kuma kũrĩ we, ũũ nĩguo wagĩrĩirwo nĩ gwĩka, nĩguo akĩgĩa nda akorwo akĩmenya ũrĩa egwĩka. Tondũ maita maingĩ nĩ tuonaga airĩtu makĩgĩa na nda iria twĩtaga unwanted pregnancy. Agĩire na nda atekwenda, koguo akamaka, akamba akamĩhitha, akeoha cuka, akehotora. Hĩndĩ ĩyo no mwana ũrahihinya. Reke ndarikana kisa very funny kana very tragic. Actually, it's not funny, it's tragic. Ndĩ Gatũndũ, mũtumia actually marehete mwana wao mena ithe, nĩ ararĩo nĩ nda, no rĩu ndagĩtarĩ ũrĩa mathire kuona is was a clinical officer, augire no nda na mũtwe. Makĩrwo mathiĩ mageke test ĩtagwo ya malaria. Gũthiĩ gwĩka test me laboratory rĩ, etereire gwĩkwo test ya malaria rĩ, kana gakiuma. Oh my. Kumbe nda ĩrĩa aramũrĩa nĩ ruo rwa kũgĩa mwana. Nyina ndoĩ, ithe ndoĩ, ndagĩtarĩ ndanamũrora laboratory hau nja, agĩrĩire mwana hau. So nĩ he possible mũndũ kũhitha nda nginya akagĩa mwana, na ndĩna mathikĩrĩria aitũ nĩ manaigua na manona maũndũ ta mau. Mũndũ ta ũcio rĩu ũmenye mwana ũyũ waciara e hatĩka-inĩ ya kura thakame nginya rĩngĩ ĩthire mwĩrĩ, mostly angĩkorwo aciarĩra mũciĩ. Mwana ũyũ aciarwo rĩ, ndarĩ na ũgima ũrĩa wagĩrĩire, tondũ nyina ndathecirwo njanjo iria ciagĩrĩire, ndaheirwo ndawa iria ciagĩrĩire. Koguo hena ũhotekeku, a very high risk, atĩ mwana ũyũ aciarwo atarĩ na ũgima wa mwĩrĩ ũrĩa wagĩrĩire. Koguo he bata mũtumia atanagĩa nda athiĩ kwĩ ndagĩtarĩ na athiĩ kwĩ nurse. Wona agĩa nda, athiĩ clinic icio ciothe ciĩranĩirwo. Wona akinya kũgĩa mwana, skilled delivery kana kũhe gũteithio nĩ mũndũ ũhĩgĩrĩire na kũheana mwana, haha nĩ midwife. Na tũkona Kenya thĩna ũrĩa twĩ naguo mũnene mũno nĩ wa unskilled deliveries thĩinĩ wa thĩ. Ngwĩciria twĩ handũ hatirĩ namba njega mũno, ndirahota kũririkana numbers icio tondũ rĩu ndagĩthiĩ kwa higo maũndũ ma kũrĩa kũngĩ matiariganĩire, no matirĩ na preference. No nĩ njũĩ atĩ skilled deliveries in Kenya are very low. Kwĩna atumia aingĩ mũno maraciarĩra mũciĩ, kwĩna atumia aingĩ mũno matarateithio makĩgĩa mwana, makĩgĩa ciana. He bata twĩre andũ aitũ atĩ nĩ wega mũno tũka make sure na tũkona atĩ mũtumia wothe mũritũ nĩ ateithio kũgĩa mwana nĩ mũndũ ũhĩgĩrĩire wĩra-inĩ ũcio, kana nĩ nurse, kana nĩ midwife, kana nĩ clinical officer, kana nĩ medical officer, tondũ wĩna ona ũngĩgĩra rĩngĩ mwana mũtumia nĩ anyitagwo nĩ ruo rwa hinahi na rĩngĩ gwatuĩka mwana nĩ egũkiuma, na tũgĩikaraga mũingĩ-inĩ, tũtikaraga kũndũ gwitũ tũrĩ ithuika. No wĩte nurse ũcio wĩ hakuhĩ nawe, no wĩte ndagĩtarĩ ũcio neighbor yaku, no wĩte clinical officer ũcio wĩ neighbor yaku, no mwĩre mũtumia wĩ haha rĩ, nĩ anyitwo nĩ ndai, nĩ ruo rwa kũgĩa mwana ũkũtũtai. Na wona ateithio kũgĩra mwana mũciĩ nĩ midwife, that is still a skilled delivery, tondũ he mũndũ ũhĩgĩrĩire na oima hau na nĩona atĩ mwana nĩ oima ũrĩa kwagĩrĩire, mũtumia ndanatarũka. Mutumia na nĩ ambire thima ona mwana nĩ aikarĩte ũrĩa agĩrĩire, koguo nĩ ekũhota kuma, tondũ rĩngĩ mũtumia nĩ aciaragĩra mũciĩ na mwana agakorwo ndaikarĩte ũrĩa agĩrĩire. Mwana rĩngĩ nĩ aumĩte na magũrũ, he angĩ maimaga mekũnjĩte magũrũ me igũrũ, nĩ kĩrĩa nĩ buttocks ciĩ mbere. So mutumia ũcio akarĩmba mũciĩ nginya ũgatuĩka nĩ egũkua kana mwana nĩ egũkua. No hangĩkorwo hena mũndũ ũhĩgĩrĩire of whichever cadre, whether it's a medical officer kana nĩ clinical officer kana nĩ nurse kana nĩ midwife, no mwĩte nĩ egũka athime one nĩma mũndũ mwana ũyũ nĩ aikarĩte ũrĩa kwagĩrĩire, nĩ tũgũkinya thibitarĩ kana tũtigũkinya thibitarĩ. Ũcio nĩguo ũndũ wa mbere. Nĩ egũthima amwĩre atĩrĩrĩ, tigai kũmaka, nĩ tũgũkinya thibitarĩ, tondũ he ũrĩa tũthimaga tũkona ũyũ atigĩtie nuthu ithaa, atigĩtie ithaa, ũyũ rĩu nĩ kuma gaka nĩ kuma karoima rĩu. Nĩ egũthima akwĩre, ai ũyũ rĩ tũtingĩkinya thibitarĩ, njarĩria ikĩna, njarĩria ikĩna, njarĩria ikĩna. So amũ attend. No nĩ wega andũ othe atumia arĩa aritũ maciarĩre thibitarĩ, na nĩguo tũgerie kũnyihia atumia arĩa marakua, tondũ nĩ kĩeha kĩnene mũno mũtumia gũkua akĩgeria kũrehe mũndũ ũngĩ thĩ ĩno. Nĩ maica ararehe nake nĩ atemake. Nĩ kĩeha, na gũtirĩ kĩndũ gĩ kĩeha thibitarĩ ta mũtumia agĩte akuĩte akĩgĩa mwana. Actually kũgĩaga na mũcemanio within 6 hours thĩinĩ wa thibitarĩ. Thĩinĩ wa thibitarĩ o mũtumia angĩgĩa akĩgĩa mwana, within 6 hours gũkorwo kwĩna mũcemanio wa anene othe a maternity na nursing na ndagĩtarĩ makĩũrania nĩkĩ gũthire, nĩguo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũkageria gũ prevent nĩkĩ gũthire mũtumia ũyũ gwatuĩka nĩ egũkua within 6 hours, and a report should be out within 24 hours with an actionable plan atĩ nĩ mwĩkire ũũ na mũtineka ũũ. Koguo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ, na ũndũ ũyũ nduoyagwo atĩ wa gũpanish mũndũ kana gwetha mahĩtia mũndũ ekire, aca. Ũndũ ũyũ wĩkagwo nĩguo kuoneke atĩrĩrĩ, nĩ atĩa gwĩkirwo gũtagĩrĩire kana nĩ atĩa gũtanekwo kwagĩrĩirwo gwĩkwo nĩguo gũtigakue mũtumia ũngĩ. Na nĩ tũgeragia mũno tondũ nĩ njũĩ Thika in the last, I think, one year tũtikoretwo twĩna mũtumia ũkuĩte. Nayo nĩ ĩkoragwo ĩ performance indicator ĩmwe. Nĩ atumia igana makuĩrĩire thibitarĩ ĩno makĩgĩa ciana. Yeah, makĩgĩa ciana. The less the better. Na nĩ tũgeragia mũno mũno. Koguo nĩ tuona bata wa nurse kana midwife kuma rĩrĩa mũtumia atanagĩa nda, wona agĩa nda, akĩgĩa mwana, yarĩkia kũgĩa mwana, thutha ũcio rĩ, hena bata wa nurse kana midwife mũnene mũno, tondũ mũtumia atiganaga na midwife kana atigaga gũtuĩka wa midwife, I think 48 hours nĩyo postnatal immediate ĩthira. Rĩu kuma hau agatuĩka wa nurse, tondũ hau niho rĩu mwana egũthiĩ athiĩ njanjo after 6 weeks, oke njanjo ya BCG ĩrĩa ya mũrimũ wa TB na arũmĩrĩri icio ingĩ, na nĩ ciaingĩhire thaa ici, nĩ njũĩ nĩ nyingĩ gũkĩra ũrĩa ndatigĩte. Na nake nyina kuma 6 weeks nĩ kwanjia mũbango wa family planning, na nĩguo rĩu tũkĩgitĩre, tondũ mũtumia angĩaga gwĩka family planning hena ũhotekeku wa kũgĩa nda ĩngĩ immediately. Immediately, na nĩ magĩaga, na nĩ hena ciana wanakora rĩngĩ cirũmanĩrĩire, ũkarigwo ici nĩ cia mahatha, ũkerwo ti cia mahatha, ũkona ciana itiganĩte na mĩeri 10. Koguo nĩ kuga mũtumia ũyũ agĩire nda immediately ũrĩa ũngĩ arĩ ũrĩa ũngĩ after 6 weeks. Na mũno mũno arĩa mekaga ũguo nĩ arĩa matongithagia fully. Mũtumia angĩongithia atekũhe mwana kĩndũ kĩngĩ na mwana akorwo nĩ aronga 24 hours, ndaroima nyondo-inĩ hingo ciothe, it is a form of family planning. Na koguo nĩ wega 6 weeks cigĩkinya mũtumia ũyũ athiĩ kwĩ nurse nĩguo anjie family planning na ambie na akĩrorwo nyũngũ ya mwana nĩ yacokire ũrĩa kwagĩrĩire. Mwana werĩ, harĩa njogu yatinirio rĩ, nĩ homire? Mwana rĩ, nĩ arakũra milestones ũrĩa ciagĩrĩire? Nĩ ara smile? Nĩ aronga? Wona gwakinya nĩ gwa gũkinyũkia rĩ, nĩ arakinyũkia ũrĩa kwagĩrĩire? Mũbomere wake, body structure yake rĩ, nĩ njega? Nĩ mũraihu ũrĩa kwagĩrĩire e mũirĩtu kana e mũtumia? Tondũ he expected weight na height. Oh, for the boy na for for the girl. Boy and for the girl. Nĩguo mwana ũyũ okorwo ndarĩ na height ĩrĩa yagĩrĩire, na no tũgũkĩrora kũrĩa mwana ũyũ aciarĩirwo, tondũ nĩ tũkĩũĩ nĩ kũrĩ andũ nĩ kũrĩ iruka ndaihu gũkĩra iria ingĩ, nĩ kũrĩ iruka nguhĩ gũkĩra iria ingĩ, no nĩ kũrĩ ĩrĩa international accepted height and weight. Mwana agakĩrorwo agakĩonwo kana nĩ nĩguo okorwo ndathiĩte njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, nyina agakĩrwo haha nĩ ũkũnindi gwĩka ũũ, nĩ ũkũnindi kũhe mwana ũyũ gĩkĩ, nĩ ũkũnindi mwana ũyũ nĩ ekũnindi kuona ndagĩtarĩ wĩtagwo occupational therapist. Acio nĩ ndagĩtarĩ arĩa maroraga mostly ciana iria itarĩ na milestones, iria itarathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire, itarakũra ũrĩa kwagĩrĩire. Koguo kahinda gaka gothe mwana ũyũ rĩngĩ nĩ akũra. Rĩu tiguo rĩu tumaha maternal health, rĩu nĩ tuoka kwa child health. Mwana ũyũ agĩthiĩ akũrĩte akũrĩte agatuĩka adolescent. Atuĩka adolescent, there is adolescent health, na nĩyo ningĩ ingĩranaga na sexual and reproductive health, tondũ mwana wagĩtuĩka rĩu nĩ akinyia mĩaka ya teenage, mũirĩtu kana nĩ mwanake rĩ, yagĩrĩire ikĩro iria ciagĩrĩire, nĩ a break voice, nĩ anjia kũgĩa nyondo, okorwo nĩ mũirĩtu nĩ anjia gũkũra njuĩrĩ kũndũ kũngĩ tiga mũtwe. Maũndũ mau mothe nĩ manjia gũka. Kũu nĩ kuga mwana ũyũ ti mwana rĩngĩ. Okorwo nĩ mwanake, nĩ mũndũrũme, nĩ mũndũ ũngĩhe mũtumia nda. Okorwo nĩ mũirĩtu, nĩ mũirĩtu ũngĩkua nda. Koguo sexual and reproductive health ĩgoka, naguo ũcio no wĩra ũngĩ wa nurses. Naguo no wĩra wa nurse. No wĩra wa nurse. Sexual and reproduction health no wanyu. No wa Ng'endo. nurse. Eh? Yes. No wĩra ũyũ naguo ũcokaga nyingĩ ũkarehwo ũgoka o kũrĩ inyuĩ. Wĩra ũcio ũcokaga ũgoka o kũrĩ ithuĩ, na nĩ tũkoragwo na clinic of its own. Ta rĩu Kenyatta National Hospital nĩ tũrĩ adolescence clinic, na kũu nĩkuo twendaga mũno. Niĩ ndĩ ta mũciari ngoka na kairĩtu gakwa ka 9 years, nawe ũgoka na kamwana gaku ka 9 years, magacemania kĩrathi, magakorwo nĩ maragĩa nginya one to one talk. We mũciari ũtarĩ ho, mwana ũcio nĩ ahingũkagĩra makĩria niĩ angora na uniform ĩno, tondũ nĩ aroraga akona ũyũ ti mam, no ũyũ ndacĩa nake kaũndũ gaka gatigũkinyĩra mam. Koguo nĩ akoragwo ena ũndũ ũcio atĩ wona ndera sister sister ũrĩa wothe ngwaria nake egũikara naguo, noguo nĩguo kĩhoto. No nĩ ngũgĩcoka njoke njĩte mamu wao, ndĩmwĩre mwana waku rĩ nĩ aroria ciũria ta ici, koguo nawe rĩrĩa wĩ nake mũciĩ rĩ, mũgeragie kũmũtwara gacĩra ta gaka, tondũ ona ithuĩ aciari nĩ tũramburĩmwo mũno mũno mũno, atĩ mwana wakwa angiuma na kũu bedroom oke anjĩre, "Mam, nĩ ndona ndĩna kapimple," I just say, "We enda na huko." Aca, njagĩrĩirwo nĩ njikare na mwana ũcio thĩ, ndĩmwĩre, "Rĩu rĩ ũramera kĩga gĩkĩ na gĩtagwo ũũ, na kĩga gĩkĩ rĩ nĩkĩo gĩtuĩkĩte nginya kĩnene ta ũyũ ũrona gĩakwa kĩigana," nĩgetha akorwo ena expectations atĩ nĩ ndĩrĩigana ta mamu. Yes, nĩgetha rĩu ndakone atĩrĩrĩ, haiya, ningĩ kĩrathi gitũ no niĩ, tondũ kũrĩ andũ arĩa mambagia as early as 9 years nginya periods. Mwana ũcio ũtangĩkorwo mwĩrĩte nĩ egũtuĩka very embarrassed in her class, tondũ nĩ ambia periods at 9 years, na kĩrathi kĩu rĩ, twana twa 9 years ona gũtirĩ koĩ what could this be. Koguo rĩrĩa marehete ta gwitũ adolescents classes na those teenage classes, nĩ makoragwo me more enlightened, me in the community. Noguo nĩguo tũrageria kwĩra aciari matũrehere, na twathiĩ makanitha-inĩ gũthomithia, tũreherei. Tũthiaga nginya makanitha-inĩ, yes, tũkoya a whole session, tũgatigwo na those age ithuĩ nurses. Yes, na nĩ tũkoragwo na andũ aingĩ mũno matũteithagia metagwo community health workers. Acio nĩo mokaga magakwĩra, "Ndagĩtarĩ kana sister, harĩa he kairĩtu ka neighbor gaikaraga nyũmba rĩrĩa kena periods, ũngĩgateithia atĩa?" Yes. Koguo wĩra wanyu to kũnjeterera harĩa na cindano? Aca, tũngĩikara Nĩ mũgũthiĩ harĩa beyond. rĩ, ĩĩ, tũngĩikara harĩa rĩ, nĩ gũgũthũka, nĩ gũgũthũka, tondũ ona makanitha-inĩ nĩ tũkenaga mũno rĩrĩa tũraheo chance, ũgatuĩka atĩ kanitha yanyu rĩ nĩ ĩrauga atĩrĩrĩ, Sunday njũku rĩ nĩ mũgakorwo na mĩario. Mandagĩtarĩ arĩa twĩ nao haha rĩ nĩ metĩte angĩ a thibitarĩ ingĩ, tũgoka tũkaria, ona wakorwo nĩ family planning. Kũrĩ mũndũ angĩũka kwĩ nurse aigue tondũ nĩ thibitarĩ ndihota kũmwĩra nĩ ndĩraura mũno, no no angore kũrĩa kanitha-inĩ, nĩonaga ũrĩa tũinaga nake kanitha-inĩ, ahingũke kwĩ niĩ makĩria. Yes, agĩe na trust nene. Koguo rĩrĩa twĩ nao kanitha-inĩ rĩ, tũhetwo chance icio, nĩ tũkenaga mũno mũno mũno, na tũkona that number nĩ ĩrainũka mũciĩ ĩ better off. Yes. Na rĩrĩa mweka ũguo rĩ, rĩrĩa ta rĩu tũkũmwĩta makanitha-inĩ, rĩrĩa tũkũmwĩta andũ ta haha, mũkĩrora wĩra wanyu nĩ ũrahũtha andũ thĩinĩ wa ũrigitani, wĩra wanyu nĩ ũrathiĩ ũkĩhũthaga? Mũno makĩria, tondũ rĩrĩa andũ mathiĩ na kũu nja magĩa kĩndũ gĩtagwo exposure, nĩ twamenya riboti ĩno, wĩra witũ nĩ kũhũtha ũhũthaga. Tondũ wĩra witũ ũhũthaga atĩa? Hĩndĩ ĩrĩa ndoka ta kanitha-inĩ ndanĩrĩra nĩ tũkoragwo na kiriniki ĩno Kenyatta, na wona ndariri ici Ndũgaikare mũciĩ, ũka, nĩ tũramweterera, twĩ harĩa ũguo Kenyatta kiriniki nĩ ĩno. Wenda gũka Kenyatta, tũrenda ũkue gĩkĩ, ũkue gĩkĩ. Andũ acio nĩ mokaga. Koguo mũrwaru ũrĩa rĩrĩa angĩrokire akuanĩirwo rĩ, oke erehete na magũrũ. Yes, ngahota kũmũtiriti na wiki o ĩmwe, agacoka mawĩra make, gũkĩra rĩrĩa angĩrarehirwo atindĩkĩtwo na wheelchair, atũre wondi mĩeri 3 ĩna. Yes, koguo nĩ tuonete o ũrĩa tũrathiĩ tũkinyĩtie riboti ici, noguo arwaru maroka me tene. Yes, na mũrwaru oka tene, onake nĩ okaga akaruta ushuhuda, akauga, "Ndathire ũrĩa nderirwo nĩ sister atĩ ndona nyimbĩte magũrũ, ĩyo ti kawaida, thiĩ kiriniki." Agĩthiĩ hau agathimwo blood pressure, akerwo, "Pressure yaku rĩ, nĩ kwambatagĩra, koguo rĩrĩaga irio ici, na wona waikara like 3 days rĩ, ũke o rĩngĩ tũthime ndĩirĩ ndĩirĩ, na tũngĩona no ĩrathiĩ na mbere rĩ, nĩtũgũkwambia ndawa." Mũrwaru ũcio nĩ oka tene gũkĩra mũrwaru ũyũ aikare mũciĩ, agacoka atuĩke agathiĩ kwĩ mwega, nĩ ũndũ higo rĩ, nĩ iregire kũruta wĩra. Ĩĩ, ĩĩ. Rĩu nĩwona nĩ ndateithia mũrwaru ũcio tene gũkĩra akinye ha gũgathiĩ dialysis. Yes. Hĩ, nĩ ũhoro mũnene, tondũ kaingĩ ithuĩ twĩciragia wĩra wanyu no harĩa rĩrĩa tũgũka tũkore mũtwetereire. Rĩngĩ ngore mũndũ ũngĩ mũthenya wake nduma mwega mũno, na twagothagothana amunde he handũ, njĩrĩga gũthiĩ, just the other day, kahinda gatarĩ kũnene, na gwĩtuĩka nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa meho, gwĩtuĩka he cindano ngwamba gũthecwo, njoke njeterere ndagĩka ta 15 ũguo, marore results ũrĩa cigũkorwo cihana. Na one of person ndathire ngĩkora nĩ mũirĩtu yangu, mũirĩtu oya mũnyinyi mũno, na tũkĩ strike a conversation, tũkĩanjia kwaria, na ngĩmũria, "Waingĩrire nursing nĩkĩ?" Rĩu nĩ no story arahe harĩa nĩ cindano araharĩria, no nĩ ndamwonie ndũgũthecana kũrĩa thutha ĩ, ngwendaga gũthece haha. Rĩu akĩanjia gũkĩhe thutha nĩ kwega gũkĩra haha nĩkĩ. Nĩ twarangirie nake mũirĩtu ũcio, akĩnjĩra we ona ndendaga gũtuĩka nurse, we ona ndoĩ calling ĩyo andũ maragia ũhoro wayo yarĩ nĩ yake, na we arenda gũthoma arĩkie, nĩ athomete, arenda ku advance kidogo athiĩ nja ya bũrũri. Coka ngĩmũria, cingano ĩno rĩ, ĩkũingĩra nginya ha? Akĩnyonia nginya haha, na hau nĩho niĩ na cindano twaumanĩirwo. Ndathire ngĩheo tũtawa twa gũgĩtĩra ĩmwe wakwa ũgĩthiĩ down kidogo. Koguo nĩ tũkũrania atĩrĩrĩ, the young turks aya maraingĩra thĩinĩ wa profession ĩno, mũngĩmatara atĩa? Mũndũ ũratwĩrorera, mũndũ ũrenda gũtuĩka nurse, mũngĩmatara atĩa? Na no tũgũcoka tũranie, mũthuri ti mwega, nĩkĩ kĩratũma kwĩna mathĩna ma higo mũno mũno makĩria kwanja thĩinĩ wa bũrũri wa Gĩkũyũ? Nĩ mũrathiĩ toguo, ng'endo aratwĩra nĩ mũrathiĩ kwarĩria andũ, nĩ mũroka matũũra-inĩ kwĩra andũ tigai ũũ no no. Tabarĩra ya Kĩmũrĩ tũmĩtaga Kĩmũrĩ University, tondũ ndũngĩigua maũndũ maya kũndũ kũngĩ tiga haha thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Asanti sana inyuothe mũratwandĩkĩra SMS yanyu. Nĩ ndona mũndũ ũrauga, "Hello Mike, I'm Jambi, studying nurse aid. My question is, what is the work of a nurse aid in the hospital?" Ũcio ũngĩ akauga, "My nephew, Njenga, andũ acio nĩ mahithanaga mũno." Nĩguo arauga level 5, kwĩ ndagĩtarĩ watũmire kana ga sister yakwa, kabutha ikinya, gakĩrengwo ikinya, Kenyatta nĩ ũndũ wa gũgatheca. Tũgũthiĩ tũkĩũranagia namo mathĩna marĩa mona ugire nĩ 0 point kĩndũ Ĩĩ, percent. Tũtiendaga gĩkĩro. Gũtiagaga kaũndũ kamwe haha na harĩa. Tabarĩra ya Kĩmũrĩ, namba itũ nĩ 22488, nĩyo namba itũ ya SMS. Ũngĩenda kwaranĩria na ithuĩ, no ingĩre kũrĩa thĩinĩ wa mtandao Facebook, Mike Jenga, tũkorwo tũkĩaranĩria. Twĩkĩrie coke kahinda gatarĩ kũnene. Attention! If you thought Kenyan cops got swag, The offense you committed is looking too beautiful. You've not seen anything yet. Officer Ghana, Officer Niger, Bring the African discipline to the streets of the US of A. What is this you're wearing? What you have committed is called indecent exposure. What gives you the right to arrest those girls? It's the African culture versus American police rules. This is my house, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. What is the problem, Officer Ghana? Shut up. What is guru guru? Guru guru. Watch the hilarious LAPD African Cops now on Viusasa.com or dial *487 *3#. Rĩrĩa gũkuraga niĩ nĩ njiguire ũndũ. Atĩ kĩ? Nĩ hagĩire na ũndũ. No kĩ? Nĩ njoki ũreta mwana? Rĩtagwo Hot Kitchen. Hortensia's Hot Meals. Tuko pamoja maishani, tuinuane. Tuko pamoja maishani, tuinuane. Gũkũ kwa Alpha Mabati we customer witũ wĩ wa bata mũno na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endi itũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. In what is now Kenya's worst drought in 40 years, over 5 million Kenyans are facing starvation. And almost 1 million children are staring into an uncertain future due to hunger and malnutrition. The situation is predicted to get even worse in the coming months. Our time to act is now. We have always been there for each other in the spirit of togetherness. One people, one nation. Together, we can help children in the worst hit counties to have a tomorrow to look forward to. Every help counts. To send your donation, dial *802# on your phone or visit www.saidika.co.ke. An initiative of Kenya Red Cross Society and Saidika. Ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mwega he kĩũria kĩrorio haha na kĩũrĩtio ũyũ arauga healthcare assistants ni kina nani meha Njenga niulizie. Ũngĩ na kakuga hello, Mike, I'm Jambi studying nurse aid. My question is, what is the work of a nurse aid in the hospital? Thank you mũno Njenga na andũ acio morĩte ciũria icio na magakiuga o marathomera course iretwo nurse aid kana healthcare assistant. Njuge andũ aya nĩ tũmonete ti atĩ matirĩ kuo mekuo mathibitarĩ-inĩ na nĩ tũrona makĩandĩkwo no he kaũndũ ngugĩte harĩa mbere ngauga andũ arĩa mũno most likely, for example nyambe njuge atĩ ũngĩũka thibitarĩ cia thirikari ndũkũmona na matiandĩkagwo thibitarĩ cia thirikari na gũtirĩ thibitarĩ ya thirikari yandĩkĩte nurse aid kana healthcare assistant. Why is it so, Mike? Because legally we do not have a law regulating or watho wa kuga nurse aid no na watho wa kuga healthcare assistant no Kenya gũtirĩ. No ĩno nĩ njĩra yoetwo nĩ ahũri a biacara arĩa maigĩte mathibitarĩ nĩguo magĩe na cheap labor, nĩguo magĩe makorwo manyihie nurses arĩa menao na makorwo mena healthcare assistant aingĩ mũno mũno. Arĩa aingĩ nyonaga na makĩheo mawĩra mathibitarĩ-inĩ maheagwo mawĩra ma gũthambia, Mawĩra ma kwara gĩtanda, mawĩra ma kũhe arwaru irio, tondũ na tene kana ona ti tene, ona thaa ici nurse akoragwo atrainĩtwo mawĩra-inĩ mau. No in the recent past nĩ tũgĩte na ũndũ ũngĩ, tũgakiuga atĩrĩrĩ, nurse ndangĩthiĩ, nurse wa diploma athomaga mĩaka 3, nurse wa degree athomaga mĩaka 4, na rĩngĩ agagĩthiĩ masters agagĩthoma, na nĩ tũ nginya PhD na twĩ nginya professors. Mũndũ ndangĩthiĩ ke athome masters in nursing. Yes. Mekuo. Ndũkorwo ũngĩũru wĩra rĩu wethiĩ ndagĩtarĩ rĩu nĩũkĩrire gĩkĩro. Asa, he is still a nurse. Yes. Mekuo dean tau Chuka University, dean wa nursing nĩ professor. Rĩtwa rĩake nĩ rĩrora, no okorwo nĩ ũranjĩrorera ũnjohere. She's a professor. We have another one very famous nurse professor etagwo Dr. Karani, the late. May God keep her in peace. Yes. Na no thomithĩtie aingĩ aitũ. She is our mother. Na nĩ arĩ professor. So we have professors in nursing, we have PhDs. Niĩ mwenyewe ndĩ wa masters kuma Kenyatta University. Na ndũngĩkĩra mũndũ wa masters atĩ oke are gĩtanda. Nĩguo ndũngĩgĩthomithia mũndũ ũguo wothe ũkĩmwĩre wĩra wake nĩ kũhura metha. Ndũngĩthomithia mũndũ ũguo wothe ũcoke ũke ũmwĩre atĩ wĩra wake nĩ kũhe mũrwaru, nĩ kũrehere mũrwaru irio. So tũgakua he kĩndũ gĩtagwo task allocation, atĩ ũyũ no eke ũũ professionally, scientifically, ũndũ ũrĩa scientific, niĩ ndigĩrwo ũndũ ũrĩa scientific. He ũndũ ũrĩa scientific niĩ ngwenda ndigĩrwo. For example, no tũrie nurse we mwenyewe rĩ arutaga wĩra atĩa. Nurse na twambire ũrĩa tũkũ-explainaga harĩa mbere na wagweta wega mũno atĩ wĩra witũ to kũmweterera harĩa thibitarĩ. Ta reke nyambe njoke hau. Community health nursing. The Kenyan nurse is trained as a community health nurse. Actually, the official title is Kenya Registered Community Health Nurse. No korwo wĩna certificate ũgetwo enrolled Kenya Enrolled Community Health Nurse. Koguo rĩ, wĩra witũ mũnene nĩ gũthiĩ community-inĩ kana matũũra-inĩ. Tũgathiĩ matũũra-inĩ, tũgathomithia andũ kwĩgitĩra na mĩrimũ, tũgathomithia andũ ũrĩa mangĩikara wega, tũkarora environment ya ũrĩa aikarĩte, tondũ tũroraga mũndũ holistically. Ta for example, mũndũ na blood pressure nĩoka thibitarĩ, ndagĩtarĩ nĩamwandĩkĩra ndawa 1 2 5, thiĩ ũnyue ndawa. Nĩambire kwĩyũria nĩkĩĩ gĩtũmi mũndũ ena blood pressure, ndaneyũria. No ithuĩ nurse tũthiaga nĩ tũthiaga makĩria to details, na tũgathomithio nginya gũthiĩ gũka gwaku mũciĩ. Tiga nĩ rĩu mĩtaratara yathũkire. Twĩ training hĩndĩ itũ nĩ kwarĩ na assessment, nĩ wekaga kĩgerio gĩa gũthiĩ mũciĩ kwa mũndũ. Mũgathiĩ na mwarimũ kwa mũndũ mũciĩ one kana nĩ ũĩ gũcera mũciĩ, ĩtagwo home visit. Na ciũria iria ũkũria na maũndũ marĩa ũkũrora, na kĩu kĩarĩ kĩgerio. Na koguo nĩ mũndũ nĩ oka na hypertension nĩho nyuma, nĩ wamũhe ndawa nĩ ainũka. Mathĩna marĩa agũtigĩte mũciĩ nĩ wamakora. Hypertension ĩkagũa, ndĩngĩgũa. Agoka thibitarĩ, ndagĩtarĩ akamũcenjeria ndawa. Koguo no ithuĩ nurse rĩ tũthiaga nginya mũciĩ, tũgathiĩ tũkarora mũndũ ũyũ aikaraga atĩa, ena thĩna na ciana ciake, ena thĩna na mũtumia wake, environment ĩrĩa aikaraga rĩ, maĩ marĩa anyuaga rĩ, harĩa athiaga, harĩa ateaga waste yake, nginya kĩoro, nginya gĩko kĩa nyũmba rĩ, hahana atĩa. Tondũ mũndũ nĩegũka thibitarĩ na mũrimũ wa kũharwo, ũkamũhe ndawa akainũka gwaka, tondũ thĩna wĩkũ wĩ mũciĩ. So we do community. H. pylori ici ciĩna andũ gũkũ o mũthenya o mũthenya. That is a community problem. It is ũcio ti thĩna atĩ wa kũherwo ndawa, ũcio nĩ thĩna wa gũthiĩ community tumenye thĩna wĩkũ. Ta thaa ici tũraria nawe thĩinĩ wa Kiambu na matũũra mangĩ nginya na gũkũ Western nĩtũronire ciana cigĩkua. Kwĩna outbreak ya cholera. Tiguo? No mũndũ ndũngĩeterera mũndũ thibitarĩ atĩ ũmũthondeke cholera. Ndũngĩka ũguo. No nginya ũthiĩ community-inĩ ũrore sewage system yaku ihana atĩa, mateaga gĩko kĩao atĩa, nĩ thĩna wa thirikari kana thĩna wa mũndũ individual angĩũrora atĩa. So ithuĩ nĩ tũthomithĩtio community health nursing, atĩ ũndũ tũkũhota gũthiĩ community-inĩ kũrĩa matũũra-inĩ na tũrore andũ, tũtwarane na mũndũ kuma rĩrĩa aciarirwo nginya rĩrĩa agakũra, nginya rĩrĩa agakua, tũtwarane nake all the continuum of life nginya mũico, nginya onokorwo nĩ mũthuri mũkũrũ na mũtumia mũkũrũ aikare maica marĩa agĩrĩirwo e comfortable na independent, no korwo nĩ agakua akue gĩkuũ gĩa gĩtĩo. Na ti korwo nĩ agakua ithuĩ no nginya tũgagĩkua. Nĩguo na tũka make sure mũndũ agĩkua no korwo nĩ mũkũrũ wa mĩaka igana kana ihana atĩa, nĩ aikara maica mega na maica mena gĩtĩo, na agĩkua akue gĩkuũ kĩna dignity, gĩkuũ kĩna gĩtĩo. No rĩu ũngĩrora andũ aya matwĩta health assistant na Acio angĩ matithomithĩtio ũguo. Koguo ndarĩ hĩndĩ angĩtuĩka na ndĩ haha njuge no tũrie Nursing Council of Kenya ĩingĩrĩre ũndũ ũyũ mũno na ĩrore, ĩregulate na ĩcere mathibitarĩ-inĩ na matũra-inĩ kuona andũ aya maretwo health care assistant na nursing na nurse aides kana nĩ maraheo wĩra wa nursing. No korwo nĩ maraheo ũtarĩ wa nursing rĩ, ndigwĩciria no tũkorwo twĩna haro nao. No mangĩkorwo maraheo wĩra wa nursing, ta gũtheca cindano, ta kwandĩkĩra andũ ndawa, ta gũthambia ironda, no tũkorwo twĩna thĩna nao mũno, tondũ ta ithuĩ NNK, National Nurses Association of Kenya, hau niho tũroraga mũno professionalism. Wĩra ũrarutwo thibitarĩ nĩ ũrarutwo na professionalism ĩrĩa yagĩrĩire kana ndũrarutwo ũrĩa wagĩrĩire. Koguo nurse to gũikara harĩa atĩ eterere mũndũ. Ta niĩ tũgĩte wĩra wa mũrimũ wa higo, nĩ tũrĩ kĩama kĩngĩ, nĩ ngũkuĩte ciama nĩ nyingĩ, gĩtagwo Kenya Nephrology Nurses Association, KNNA, nakuo kũu ndĩ mũnini wa mwene gĩtĩ. I'm the vice chair wa Kenya Nephrology Nurses Association. Na wĩra witũ mũnene ta kĩama kĩa Nephrology Association nĩ gũthiĩ matũũra-inĩ, gũthiĩ kuoya andũ blood pressure, kũmathima cukari, kũmathima ũraihu na ũtungu, nĩguo tũmenye kana mũndũ ũyũ ena ũritũ ũrĩa wagĩrĩire, na nĩguo na tũmatare na tũmahe advice nĩguo megitĩre na mĩrimũ ya higo, na tũkamathomithia, na nĩ twĩkaga ũguo at least twice in a year. Na tũgacoka tũga ta rĩu ũguo tũkwĩna Nurses Week, ona nurses aya angĩ maita maingĩ, ta rĩu Kiambu nĩ njũĩ mĩbango ĩrĩa ĩbangĩtwo Kiambu nĩ kũrathio police station na gũthio bus station nĩguo matereba na makondakta tũmathime blood sugar na tũmathime diabetes na tũmoe ũraihu na ũritũ na tondũ kiumia gĩkĩ gĩkoragwo gĩ gĩa kũ give back to the community. Gĩkĩ nĩ kiumia gitũ gĩa kuga thengio kũrĩ andũ arĩa angĩ matũtungataga, gũcokia guoko. Koguo Kiambu ta rĩu ithuĩ tũracokia guoko na gũthiĩ bus station na gũthiĩ police station kũmathima. Na kuo ng'endo nĩ ekũhutĩirie Kenyatta nĩ marathiĩ kwa andũ akũrũ. Ĩĩ, na kuo Nakuru nĩ ndĩronire onao Nakuru nĩ mathiĩte kũrĩ andũ akũrũ ira na kũndũ the whole country, all nurses are geared towards community service rita rĩrĩ, na nĩ maroya rĩngĩ harĩa tũkwarĩtie mbere ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ wa atumia, ciana, sexual reproductive health. Koguo ũgakĩona nurse in the continuum of health, kuma enda mũtumia arĩa agĩire nda na mbere ya kũgĩa nda, nurse arĩ ho, na kuma rĩrĩa mũndũ ũyũ akuire agĩkua, nurse arĩ oho. Koguo ndigwĩciria ĩno nĩ gap ĩngĩbirwo nĩ nurse care assistant kana health care assistant. No gweta wega mũno. Wagweta andũ mĩthemba ĩrĩ. Kwĩ aya me active, very active, conductors, matereba, ithuĩ twĩ wĩra-inĩ ũyũ day to day, na kwĩ group ĩngĩ ĩrariganĩra mũno ya andũ aya akũrũ. Hana ho atĩa, Ng'endo? Ĩ ngurubu ĩno ya andũ aya akũrũ, kĩrĩa kĩratũma mũno mũno mariganĩre nĩ ũndũ wa ithuĩ gũkorwo as a community nurse ndirahota gũthiĩ kũrĩa marĩ, tondũ community nurse nĩ niĩ njagĩrĩirwo nĩ thiĩ matũra ngamenya atĩrĩrĩ, nĩ ndona gacũcũ wa ng'ania kanitha-inĩ na rĩu ndokaga, ĩ hihi nĩ atĩa gwathire, kana nderwo atĩrĩrĩ nĩ maĩ mamu rĩrĩa athiĩte gĩcagi. Twĩragwo nyina ng'ania rĩ atĩ ndoimaga mũciĩ. Nĩ niĩ njagĩrĩirwo ndĩmwĩre ĩhĩ, reke nyambe nginye mũciĩ ũcio, ndahota gũthiĩ ngore ona kaũndũ karĩa kamũthĩnagia rĩ nĩ treatable. Koguo nĩkĩo ndĩroria nurse wothe o harĩa ũrĩ, ndũkanaigue wĩ mũrigo wĩtĩirwo mũndũ na hau nja. Remember you are a community health nurse. Ona we wĩna PhD, ũkĩingĩra kĩrathi rĩa mbere, you are a community health nurse. Koguo tũtikariganĩrwo nĩ the community, nĩgetha mũndũ ũrĩa mũkũrũ tũmũcapture tene, na mũndũ ũyũ mũkũrũ twamũcapture tene rĩ, na ithuĩ rĩu the young, the andũ arĩa tũngĩtwo middle aged, tũtuĩke involved na aciari aitũ. Aingĩ nĩ tũtuĩke nĩ tũneglectĩte aciari aitũ. Ũgakorwo wĩ gũkũ Nairobi, we no kũrĩa ũrarĩa nyama choma, na mũciari waku gĩcagi ona nyama noguo angiuga nĩ ndune, no ona ndoĩ rĩrĩa amĩonire, ona ini rĩu ndoĩ ini arĩire rĩrĩa mũico. Koguo no njĩre andũ arĩa othe ũraruta kawĩra handũ, tafadhali ũririkane mũciari waku, na mũciari ũcio waku wathiĩ mũciĩ, ona angĩkorwo nĩ wa mũthuri, ta niĩ ngerwo atĩ nĩ mami, Baba wanyu rĩ, ndĩraiguire akiuga agĩthiĩ kahinda rĩ, nĩ araturwo. Ndige gũkira njuge atĩrĩrĩ, nĩ arĩra athuri arĩa angĩ. Aca, nĩ njethe mũndũ ũrutaga wĩra thibitarĩ, ndĩmwĩre, ng'ania, ndĩrerwo baba witũ arathiĩ kahinda agaturwo. Nani ndĩmwĩre ĩhĩ, nĩ aume hau, geria ũrĩa wothe angĩkinya thibitarĩ, oke tũmũrore, nĩgetha angĩkorwo nĩ maũndũ rĩngĩ nĩ prostate nĩ nenehete, nĩkĩo arahinga mathugumo rĩ, tũmũtiriti tene. Tondũ ona ithuĩ twathiĩ in the community rĩmwe rĩ, nĩ twĩraga andũ, twĩragei mathĩna manyu. Waigua mũndũ nĩ nurse rĩ, na nĩkĩo ndĩrera community yothe thĩinĩ wa Kenya rĩ, ũririkane nurse etaitũ etagwo community, na ndũkanaigue atĩ nĩ kũmũnogia, atĩ niĩ ũigua ndĩ wa Kenyatta rĩ, ũigue niĩ thondekaga mĩrimũ ĩrĩa mĩnene. Aca, ona niĩ ndĩ community. Nĩ ũrĩa community yakwa ĩrĩ haha Kĩbĩra, Kawangware, ĩyo nĩyo community yakwa. Koguo ndoka gĩcagi rĩ, community ĩyo rĩ, reke ĩndehere mathĩna ma mũciĩ ũcio, reke ngue kamũrigo kau, tondũ nĩkĩo ndĩna uniform ĩno, na nĩkĩo ndĩretĩĩa ngiuga ndĩrarũgamĩrĩra nasi wothe wa Kenya. Nĩkĩo njikarĩte thĩinĩ wa gĩtĩ gĩkĩ. Ndiũkĩte haha ndĩ ng'endo, njũkĩte kũ represent nasi wothe ũnyumĩte thutha, tũkue mũrigo ũyũ wa community, nĩgetha rĩrĩ twĩ thibitarĩ rĩ, tũtige kũrehagĩrwo mũrwaru wathiĩ kũria rũgano kero ena mĩeri 3 atarĩ athiĩ na magũrũ. Aca, twĩragwo atĩrĩrĩ, nĩ thukũ 2 3 arambĩrĩirie kuga nĩ araigua ruo magũrũ, nĩkĩo tuoka. Nĩgetha andũ arĩa othe maroka harĩa accident and emergency rĩ, moka arwaru 10 rĩ, tũkaandimĩtie erĩ tu, anana magakorwo nĩ makũinũka. Yes, nĩgetha nacio thibitarĩ ici citũ rĩ, itige gũtuĩka congested. Na iratuĩka congested nĩkĩ? Nĩ tondũ harĩ na community health nurse waheirwo kaũndũ agĩkĩra nako. Koguo no ndĩmũrie inyuothe nurses in Kenya, twĩtĩkĩre community work nĩ itũ. Megwĩtĩkĩra atĩa community work, ng'endo, rĩrĩ marenda gũthoma, athome, oke practice, acoke ume athiĩ wĩra England, UK? Rĩu nĩrĩo rĩciria rĩake. Yes. Ena mathaa marĩkũ ma andũ na gũkũ, nawe arorete kwa na gũkũ gwa Queen? Egwĩtĩkĩra rĩrĩ, that nurse ndarĩ na kĩndũ gĩtagwo passion in this training. O harĩa erirwo atĩ nĩ mũciari wake, wĩra ũyũ ndĩraigua wĩ mbeca mũno, andũ aya wonaga mena ngui ici cia white rĩ, ndĩraigua mena mbeca mũno, ta thiĩ ũthomei, narĩ mwana witũ tũrehagĩre mbeca ici. Hau noho tũhĩtagia twĩ mũciari, harĩa ha gũthomithia mũndũ ũtarĩ na passion ya atĩ niĩ maitho maya makwa nĩ makonaga mahira, nĩ marĩonaga thakame ikorora na ngandirũ nacio. Tondũ nasi ũrĩa ũtarĩ na passion, ona ũngĩrora etĩirwo nĩ mũrwaru athugumĩte karaĩ-inĩ kana bedpan, kũrĩ ũrĩa amĩkuaga. Nasi wĩna passion amenyitaga ũguo na Tondũ mũndũ agathiĩ nĩendete wĩra wake. Nĩendete, agathiĩ akamwemtĩra na akamũcokeria. No nasi ũrĩa ekaga ũũ moko athiĩte, ona ũkĩigua rĩrĩa eto rĩ, nĩ ara complain akauga, "Ah, unajua mgonjwa namba 2 anaitana." No ũguo tiguo twathomithirio. Nĩkĩo mũrwaru ũcio, tondũ wa Kenyatta ndarĩ na ngengere wa general ward rĩ, nĩkĩo arauga rĩtwa sister. Nĩkĩo arĩtana. Nĩkĩo arĩtana. Koguo gwetano sister rĩ, rekei tũrespondagi tũcimairĩte. Ona gũcimairwo gũtheri rĩ, nĩ kũgeragia kwĩra mũrwaru ũcio, ndinahĩtia, ndinahĩtia ngĩtana rĩtwa rĩu. Ĩĩ, atĩ sister, ũkauga yes ũkenete, no ti gwĩtĩka tarĩ kũnoga. To ũtarenda. To ũtarenda. Ona no wĩtĩke mũrwaru ũcio age gũkwĩra, ũigue wamũria atĩrĩrĩ, "Mam, unasema?" Akauga apana. Koguo mũrwaru ũcio rĩ, ndenahingũka nĩ ũndũ wa ũrĩa wetĩka. Na reke twĩtĩkĩre twĩ nurses nĩ twathomithĩtio kuonaga gĩko gĩkĩ. Ũgĩthomithio Ũyũ nĩ ũndũ ũmwe mũthiaga through. Nĩ ũndũ ũmwe tũthiaga through. Ta rĩu maternity rĩ, ngĩheithia mũrwaru mũtumia mwana rĩ, nĩ njũĩ nĩ athiaga nginya agatuĩka nĩ agiĩkire mũno nginya ũkona mũtumia ũcio nĩ ethiĩra kĩoro. Na nĩ part of mechanism ĩrĩa athiĩ na mbere. Nĩ niĩ njagĩrĩirwo nĩ kweheria nĩgetha environment ĩrĩa kana gaka gegũka rĩ gakore nĩ yathera. No ndikaigua arĩ thĩna kana kũmũgombanisha ĩ nĩkĩ weka ũũ. Aca, twĩtĩkĩre nĩ tũthomete atĩrĩrĩ, agĩgatuĩka kana kau nĩ ahingũka njĩra ĩyo yothe nĩgetĩkĩra kuma rĩ, ũndũ ũcio wa kĩoro nĩ ũkaga. Na ũndũ ũcio wa kĩoro woka ngawamũkĩra ngeheria nĩgetha aikana kau goka gakore cuka mwega ũtarĩ na kĩoro kĩrĩa kĩa nyina. No ingĩaga kweheria kana kau gegũka immediately gatuĩke nĩ gegũkomera kĩoro gĩkĩ na kuma na hau kambĩrĩrie mathĩna ma kũhihia na ma kũharwo. Nĩwona rĩu kana kau nĩ ndagakoci thĩna ingĩhotire gũ protect. Koguo twĩtĩkĩre na tũkwĩtĩkĩra na njĩra ĩrĩkũ? Angĩkorwo biũ biũ wĩ nasi hau na nĩ ũyũ wĩra ũyũ ti waku, niĩ no ngũrie angĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩ ũngĩka wambe wehere. Eherera ũyũ. Wambe weherere ũyũ ũtũtigĩre. Angĩkorwo biũ biũ nĩ ũyũ wĩ hau as a nurse na wĩra ũyũ nĩ ũraigua biũ biũ maitho maku nĩ marega kuona, matũ maku nĩ marega kũigua, no ngũri na gĩtĩo ũtweherere. Kwĩna nurses aingĩ mũno menja na mena this passion na no mende kũruta wĩra. Ũmahe kanya. Ũthiĩ hihi wĩra ũngĩ ũrĩ o mwĩthĩ. Yes. Nĩ tũkũria maũndũ marĩa mũragerera. Thank you so much, Nurse Ng'endo, really do appreciate. Nĩ ndona ũngĩ ũrauga hi Njenga, ona aragwĩta ndagĩtarĩ Mwenda, twarĩ nake practice. Ũrĩa ugire mũndũ ũmwe onekaga nĩwe ndagĩtarĩ, onekaga nĩwe ndagĩtarĩ. Matingĩnjĩta sister. Matigwĩta sister. No he mũndũ ũroria kĩũria haha, what is the difference between nursing and clinical officer, which is the best option? Ngwĩciria aya nĩ andũ marenda kũingĩra thĩinĩ wa profession ĩno. Okay, ukwenda njokie kiu kia which is the best, whatever. The what is the difference difference between nursing and clinical and medicine. Clinical officer. Clinical officer. Wa mbere nyambe njoke o hanini tu harĩa harĩ andũ akũrũ na gũsupport ũrĩa Ng'endo atwĩra na kwaga passion na andũ acio maraga passion. Nĩ tũ neglected andũ akũrũ for a very long time. Na nĩ kũrĩ speciality ya nurses ĩtagwo geriatric care. Nurse ũthiaga cukuru agathoma mwaka ũmũgima ũrĩa arĩtungataga andũ akũrũ. It is there. And people are into it. Na nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩmarora tondũ nĩ tũĩ thikũ ici the people who are old are increasing. Nĩ tondũ maica matihana ũrĩa mahanaga tene. Ta rĩu niĩ Mike ngwĩre guka eho. Nena mĩaka igana nena. Congratulations. Na ndĩmũgeithie toko nĩ anjĩndoreire. Nĩ ageithĩke mũno guka. Guka Benson Njinjũkĩ arie harĩa Ting'ang'a. Ena mĩaka makĩria igana. Na nĩ ndĩmũroraga. Na the last time akomire thibitarĩ ndiũĩ nĩ rĩ. Ndiũĩ na ti kuga ndarwaraga. Nĩ arwaraga na nĩ mũrwaru na rĩngĩ nĩ akona na morbidities. No nĩ tondũ wa training ĩrĩa niĩ njĩkĩtwo na training ĩrĩa thiĩte through. Ngahota rĩngĩ kũmũrora na kũmũhe care ĩrĩa yagĩrĩire. Na agakorwo atĩ e mũciĩ nĩ araikara maica marĩa magĩrĩire. Na ti kuga atĩ ũguo niĩ ndoraga my own grandfather guka, ti kũingĩrora andũ arĩa angĩ. Tĩrĩinĩtwo kũrora andũ itegũthutũkania kana wĩ witũ kana ndũrĩ witũ. Na nĩkĩo ũiguire harĩa Ng'endo ngwendaga kũmũ-support. Twathiĩ communities-inĩ, tigai gwĩtigĩra, ũkai mũtũrie ciũria. Waigua ndĩ mũciĩ ndĩ gĩcagi ndĩ Ting'ang'a, ũkaũnjĩre guka fulani, cũcũ fulani areka, mwega ndeithia haha, mwenda namba yakwa, thiĩ mũciĩ gwitũ, ũriai namba yakwa, nĩ mũkũheo, na nĩ mũkũhũrĩra. Namba citũ by the way tũtihingaga na tũtihoragia andũ gwitũ kanitha-inĩ marathekete mũno ndĩmerĩte, mũtumia wakwa nĩ amenyerire ona ingĩhũrĩrwo thimũ thaa 9 kana 8 ndoragia. No ũrĩoya. No ndĩrĩoya. Thimũ yakwa ndĩhoraga tondũ ũtakĩũĩ nĩ wa kũhũrĩra na ndũĩ thĩna ũrĩa naguo tokorwo nĩ neighbor ũcio waku wĩ hau. Na waka kũmũteithia ũngĩgĩteithia ũngĩ. So rĩu reke tũke harĩa ha nurse na clinical officer. Those are two distinct categories of health cares. Thĩinĩ wa thibitarĩ tũciĩtaga cadres kana tũciĩte ngurubu haha, twĩ ikundi ta 30 cia aruti a wĩra. Thibitarĩ-inĩ ũngĩthiĩ ta Kenyatta Nĩ ũgũkora makĩria ma 30. Nĩ kũrĩ andũ marutaga lab na nĩ ikundi ta igĩrĩ certificate na diploma. Nĩ kũrĩ marutaga kĩrĩa physiotherapy, nĩ kũrĩ nutrition, nĩ kũrĩ nurses, nĩ kũrĩ clinical officers. There are about 32 cadres of healthcare. Na cadres ici ciothe ũngĩthiĩ MTC tiga ya ndagĩtarĩ nĩ ũgũcikora. Nĩ there are so many. Na othe matrainaga different. Nĩ tũke ha nurse na clinical officer. Clinical officer rĩ, ĩyo yao ĩtagwo clinical medicine. Na igua haingĩra kiugo medicine, hatirĩ nursing. Harĩa haingĩra kiugo clinical medicine. Na mathomaga course ĩtagwo clinical medicine and surgery. Nĩ mathomaga ona surgery. Mathomaga clinical medicine and surgery. He minor surgeries mekaga ta kũruithia andũ, kũruta tũnyamũ twĩho tũkoragwo twĩtagwo lymphoma na tũndũ tũngĩ tũngĩ ngini itangĩkorwo njũĩ tondũ ndikĩrĩ nurse, ndigĩthiaga course ĩyo yao, no nĩ njũĩ nĩ mathomaga clinical medicine and surgery. Na woka thibitarĩ, clinical officer, wona wathiĩ harĩa triage harĩa ng'endo atwĩrire, nĩ waheo kalebo ka red ka yellow ũguo, na no Kenyatta nĩo mekaga ũguo, gũkũ kũngĩ tũtirĩ tũnyamũ tũu, no nĩ tũkĩgeragia gũ triage ũrĩa tũngĩhota. Most likely mũndũ ũrĩa ũgũcoka wone next nĩ clinical officer. Ũcio nĩwe ũgũthiĩ ũikare thĩ nake akũrie ciũria, ũhana atĩa, ũthiĩte atĩa, maũndũ maku mahana atĩa, akwandĩke, acoke agũthime ena stethoscope, agũthime, akwĩre koma gatanda-inĩ karĩa, akũrore. Ũcio nĩ clinical officer. Na clinical officer ũcio nĩguo wĩra wake, ahetwo marũa ma gũ prescribe ndawa. Tuge Kenya nurse ndahetwo marũa ma gũ prescribe. Rĩu we ndũngĩnyandĩkĩra ndawa? Nurse ndahetwo, no nĩ tũ prescribaga. Twathiĩ health center, twathiĩ dispensary level 3, level 2 and level 3, nĩ tũ prescribaga. No wangora Thika level 5 ndingĩkwandĩkĩra ndawa, ndirĩ na marũa mau. No twacemania nawe harĩa njigĩte clinic no ngwandĩkĩre, tondũ kũu nĩ gathibitarĩ kanini na ndĩmũhe rũtha gũ treat minor illnesses. Ndĩmũhe rũtha rũu, no ndirĩ mũhe rũtha rwa gũ treat major illnesses na ndirĩ mũhe rũtha wa gũ prescribe ndawa fulani. So mũndũ ũcio ũhetwo rũtha rũu wa mbere, the lowest, nĩ clinical officer. Kuma hau rĩu nĩ ndagĩtarĩ. Koguo maita maingĩ nĩ monekaga tarĩ ateithĩrĩria na no hũrwo ngiugo mostly mũno nĩo atĩ nĩ ateithĩrĩria. Maroneka tarĩ ateithĩrĩria ndagĩtarĩ. Na no mahũre, na nĩ sorry, no nĩ kũgeria kũ explain na kuonia mũndũ ũrĩa our communities nĩ ũtiganu wa nurse na clinical officer. Clinical officer wamũkora wodi, ndũkũmũkora akĩgarũra mũrwaru, ndũkũmũkora akĩhe kũ administer ndawa ĩrĩa. Wĩra wake ũthirĩire harĩa andĩkire. No niĩ nĩ niĩ nguoya ndawa ĩrĩa yandĩkirwo heane. Okorwo mũrwaru nĩ akomire mũno mwena ũmwe, na mũrwaru agĩrĩirwo gũkoma makĩria ma mathaa 2 mwena ũmwe, ngamũgarũra. Ndũngĩkora clinical officer akĩruta wĩra ũcio. Clinical officer okorwo nĩ wodi nĩ oke athiĩ athiũrũrũke, amorie mathĩna mao, amandĩkĩre ndawa, na ndũkamuona community-inĩ akĩheana health messages, tondũ matitrainĩtwo community health. No korwo nĩ matrainĩtwo ndikĩũĩ, tondũ ndikĩ ndathiĩ course, no ndirĩ ndamona, ndimonaga community-inĩ magĩthiĩ ũrĩa ithuĩ niĩ thiaga gũthomithia na kũrora sewage na kũrora mĩikarĩre ya andũ ũrĩa mararĩa, maikarĩte, ciana nĩ cirathoma, itirathoma, maikarĩte, ndimonaga kũu. So these are two distinct, which is better than the other? Hatirĩ njega gũkĩra ĩrĩa ĩngĩ. Tondũ inyuothe nĩ Ndingiuga- ũrigitani. Aca, ithuĩ nĩ ũrigitani. We are the same level, we are at par. Actually, the clinical officer is trained at the diploma level, the nurse is trained at the diploma level. So in terms of training we are the same. Nĩ kũrĩ degree ya clinical medicine and surgery na nĩ kũrĩ degree ya community nursing. So at which is better than rĩu mũndũ ũcio ũroria ũguo rĩ, nĩ arĩa tungiria mbia. Ũrenda kũrora nĩ ha ingĩruta. Yes, nĩ hena thendi mũkerenyo. nyingĩ nĩ ũcio. Na rĩu ũngĩrora wega nĩ mũndũ okorwo nĩ enda gũtuĩka nurse, ti calling ĩ nayo, tondũ mũndũ wa calling ya nurse ndoragia tũrĩhagwo mbia cigana. Mũndũ wĩna ona onayo clinical medicine, mũndũ wĩna calling yayo ndoragia kũrĩhagwo mbia cigana. Athiaga gũthoma. No mũndũ wa kũria which is better than the other, ũcio nĩ mũndũ wĩna motive ĩngĩ tiga ũtungata, ena ũndũ ũngĩ arenda, tondũ nursing ĩ maũndũ maingĩ ũguo ng'endo atarĩria maũndũ me magigi. Actually, mwathiĩ training, niĩ njũĩ niĩ ndĩ training basic, he andũ erĩ matarĩkirie na marĩ airĩtu. They could not stand. Hĩndĩ ĩyo, we are talking of 1995, thibitarĩ ciarĩ na kĩhera gĩtarĩ kĩega. Those years Thaa ici gũtirĩ thibitarĩ ĩkĩhera. Ah, ciagĩrire nĩ especially tuoka counties rĩ, thibitarĩ nĩ cia ona tũkiuga counties cina mathĩna, gũthera thibitarĩ nĩ ciatherire, nĩ ciatherire. Koguo he andũ matangĩastandire. Na ũririkane hĩndĩ ĩyo 95, ng'endo, ndiũĩ kana nĩ wakorire hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ gloves. Nurses nĩ manyitaga gĩko kĩa andũ matarĩ gloves. Their hands. Nĩ mahũraga nguo cia arwaru matarĩ kĩndũ moko. Nĩ manyitaga ikorora na mathugumo na kĩoro matarĩ kĩndũ moko, gloves. Kwĩrutĩra. Yes, that was a real calling, and those are the nurses we found. Acio nĩo matũmentire ithuĩ arĩa twatrainire 1990s. Acio nĩ rĩu nĩ arĩa matrainire 70s na 80s. Rĩu ithuĩ tuoka, gloves ici, gloves nĩ twacionire 1990s ikĩambĩrĩria rĩ, nĩho gloves cioka, na kwanja nĩ kũra twacihũraga, twacicuria. Tũkanĩka. Ngwĩciria nĩ wakorire hĩndĩ ĩyo. Mũkahũra, mũgacuria. Ĩni, ũrĩmĩtũmĩra rĩngĩ. Yes. Ĩĩ, ona kwĩ mũndũ warokete ndi wĩra wake nĩ he ũcio. Mũndũ ĩĩ. Kũhũra gloves cia Ĩĩ, na akapauda na you know. Waima kĩrathi rĩa mbere ũgĩũka wondi rĩ, wambaga kũheo tũmawĩra tũu twa kũhũra gloves, twa gũthambia indo iria cithiĩrĩirwo kĩoro, twa gũthambia indo iria indo ũguo gĩko kĩu. Na he andũ matarĩkirie, ona matiathire mwaka wa mbere, nĩ maremirwo tondũ nĩ egũthio nĩ gĩko kĩu, aigue gũtahĩka. Ũngĩaga nĩ ngoragwo na thĩna, ona gũkĩra ngĩmonaga thakame makagwa. Yes. Yes, mundu arora thakame o ũguo kona athiũrũrũka ũkamuona thĩ. So acio rĩu nĩ meragwo ũguo ng'endo ĩkugaga, okorwo ndũkũhota tweherere, nekwĩrwo tu kahora nĩ mwarimũ, if waigua ndũrahota, ngoro yaku ndĩrenda, na agathiĩ akainũka akaruta wĩra ũngĩ. So it is nursing, nĩ calling in the sense that nĩ ũkũhota kũũmĩrĩria maũndũ marĩa ũgũkora kũu, mũtumia akeheo mwana, andũ marĩa arwaru, tondũ we nĩwe guoko. Tugaga nurse nĩwe maitho ma mũndũ ũrĩa ũtarona, nĩwe kũgũrũ kwa mũndũ ũrĩa ũtarathiĩ, nĩwe guoko kwa mũndũ ũcio ũtarahota kũhũthĩra guoko gwake. We wĩ nurse, hĩndĩ ĩrĩa mũrwaru e wodi na ndangĩhota gwĩthamba, nĩ nurse ũmũthambagia. Hĩndĩ ĩrĩa mũrwaru e wodi na nĩ arenda gũthiĩ korwo ndarahota, we nĩwe ũmũnyitaga ũkamũtwara. Ti nurse aid, that's how we are trained. Na nĩ tũrĩ ibuku inene mũno rĩ mawĩra mau mothe. Na koguo ũngĩkorwo ndũrĩ na calling ĩyo, maita maingĩ nĩ tũremagwo mũno mũno. Reke njuge haha na ndigakĩhũrwo nĩ arũme, arũme aingĩ nĩ maremagwo. Nĩmekũremwo nĩ ũhoro ũcio. No niĩ ndakĩhotire kũmĩrĩria na ngĩkorwo hau na njenga ũguo ũrona njĩkĩrĩte. Ĩyo nĩyo official uniform ya nurse, ya male nurse. Navy blue trouser, white shirt na tai ya navy blue, na angĩkorwo nĩ ngwenda gwĩkĩra igoti, ngĩkĩre rĩa navy blue. Nake ũguo ng'endo ĩkĩrĩte, ĩyo nĩ official, Ĩyo nĩ official ya nurse wĩ wodi. Ta tũhe ũhoro wa tũramu tũtũ to wathiĩ ũkora twĩ haha. Ĩĩ. Ta rĩu tũramu tũtũ rĩ, kĩrĩa gĩtũmĩte njĩkĩre tuothe ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, mostly takorwo ndĩ labour ward, labour ward, tũramu tũtũ ingĩatũhũthĩra twĩ tuothe. Harĩ kĩndũ twĩtaga partogram. Partograph ĩno rĩ, nĩ ya gũcora ngonania mũtumia ũyũ harĩa ambĩrĩirie ruo, na ũrĩa ruo rũu rũthire, na ũrĩa mwana arahihia, ũrĩa mũtumia ũyũ ara haha ha kũgĩra mwana harahingũka. Hĩndĩ ĩyo nĩ ngũtũhũthĩra tũramu tũtũ tuothe, tondũ o handũ nĩ ndĩrageria gwĩkĩra kara yaho, nĩgetha wanyita karatathi kau ũguo rĩ, nĩ ũrona dangers very fast, ũkona aca angĩkorwo ekwambatagĩra ũguo na ningĩ nĩ ambia gũikũrũka rĩ, gũikũrũka. Haha hena thĩna. Koguo karasi ici nĩ itũteithagia mũno mũno mũno. Narĩo rĩngĩ twĩta setup ya ta reke tuge accident and emergency, mũrwaru wĩna kaũndũ karendeka kũmenyeka nĩ mũndũ ũrĩa wothe ũrĩnyita bairo yake, twandĩkaga na red. Ta rĩu no ũkorwo wĩna wĩ allergic to sulfur. Kau nĩ kaũndũ o harĩa hothe ũrakinya, bairo yaku yagĩrĩirwo mũndũ akĩhingũra page ya mbere nĩ arona hau igũrũ atĩ mũrwaru ũyũ nĩ allergic to sulfur. Nguoya karamu gaka ka red, nyandĩke nako na ndemwa nene biũ ya kũgeria kũ attract mũndũ ũrĩa wothe ũgũkorwo ũgĩkũhe Akĩoya fairo ĩyo. Fairo ĩno, nĩgetha kĩũndũ kĩa mbere aramba kũria, "Eh, hii ni maandishi gani kubwa na ya red?" There is an information here. Ta rĩu ona karamu gaka nako in the ward setup, angĩkorwo nĩ ndĩrandĩka ũhoro wa mũrwaru, no njoe karamu ka blue. Ndakuhĩrĩria kĩndũ ta blood pressure rĩrĩa ĩrĩ igũrũ, ngoya karamu ka red. O raini-inĩ ĩyo ngũkinyĩtie harĩa blood pressure is, ngoya gaka ka red, ngandĩka na red, kuonania ngĩ hand over kwĩ nasi ũrĩa ũroka kuoya riboti yakwa. Ona angĩkorwo ndarĩhota gũthoma guothe, haha red nĩ arĩenda kũmenya nĩkĩ haha thire, nĩkĩ gaka nyandĩkĩirwo na red. Na nĩkĩo tugaga when you have all these pens, nĩ ũmĩkagi work easier gũkĩra rĩrĩa ũrathiĩ kũhoya kana atĩ ũkandĩka na blue ũkambia gũcakũ, no ũcakũ na njage kuona. Kaba kwandĩka na the red, na angĩkorwo nĩ the routine, no nyandĩke na blue and black. Yes, but mostly the red pen ĩkoragwo ĩkiuga we need extra caution here. Yes. Kana kĩndũ kĩrĩa tugaga NB, mind about this. Yes, atĩ ndona red ĩno nĩ ndĩrona kũrĩ ũndũ ng'endo ekwendaga tũmenye makĩria na karamu gaka gake ka red. Ĩĩ, ona ndagĩtarĩ ĩngĩmũhe document cia mũrwaru rĩ, one red nĩ arona kũrĩ riboti ngwĩragwo ya naihenya. Na nĩkĩo njugire nginya ona harĩa casualty ngĩtriage mũrwaru, mũrwaru ũrĩa ũrenda the first 2 minutes akorwo ekwĩ ndagĩtarĩ, ndĩmwĩkagĩra sticker ya red. Yes, ya kuonania atĩ ona agĩthiĩ x-ray, mũndũ wa x-ray kũmuona na gastika kau, ona ndaranindi kũria, nĩ ihenya ihenya aroka amũhete priority. Tondũ ona arora ũguo, akorwo nĩ arwaru atatũ, ona red immediately akauga leta huyu ndani. Koguo rĩu karendi gaka nĩ karathiĩ na mbere na kũmũteithia makĩria. Ona mũndũ wa laboratory erwo oya samples icio, ũyũ nĩ arageria nginya athiĩ kũrĩa laboratory akauga hizi zimengojewa sana. Yes, tondũ nake ndagĩtarĩ andĩkire very urgent na andĩka na red. Koguo reke tuge tũramu tũtũ twitũ mũtige o gũtuona, nĩ tũkoragwo na message, na message ĩyo rĩ nĩ ĩteithagia. Asante. Na mũtwĩtĩkĩrie tũtwĩkagĩre. Yes. Ngatho nyingĩ mũno. Mũndũ wĩtwo Brenda nĩekũrigĩtwo nĩ twage tũramu tũu tuothe. Yes. Tangĩkua kamwe kana venjo. Nekũragia ũtangĩkua venjo, but no akeiguĩra. Asante sana, ngatho nyingĩ mũno mũno. Ndĩrenda tũikĩrie tũgĩcoka nĩ mũtwĩra mamwe ma maũndũ marĩa mũragerera na nĩ maũndũ marĩkũ mũngĩenda macenjio thĩinĩ wa profession yanyu, mũno mũno rĩngĩ nĩ thirikari na kana ona ithuĩ ithuĩ mũrarigita, nĩ maũndũ marĩkũ mũngĩenda ithuĩ tũcenjie twĩ ta andũ kĩũmbe. Tabarĩra ya Kĩmũrĩ, rekei tũikĩrie. Your home is laden with heaviness following these deaths. Your father left a curse. This is the story of Mercy. Do not speak to your husband tonight. A devoted wife and a mother. Wait, wait. Who unknowingly and slowly got into the hands of a prophet. Mercy, can't you see this is robbery with violence in broad daylight? Kama unataka tukosane, endelea kurusha hiyo mdomo yako hivyo. A prophet who promised her all her life's desires. Tomorrow morning, you shall receive good news. Watch the story of Mercy unfold as she battles with faith, family, and a prophet on Prophet Binji. Let me teach those ungrateful children a lesson. Viusasa brings you an exclusive and exciting series, Prophet Binji. Enjoy this brand new series only on Viusasa. Shiristi niĩ ndireka ũguo no nyite ũndũ ũcio. Wona warega gwĩka ũguo ndĩrakwĩra atĩ kũhũgũtha ngundi ndĩrĩ o haha no kura ũrĩ o kũu. Geria kuga ĩ wone ũrĩa ngũgwĩka. Wetagĩrĩria kwaria kahora kana kĩ? I tear and take off the used Molfix pants and pull the new one up in a moment. Wrap up the used diaper and throw it away. Come on, mothers. Try Molfix baby pants and be part of our happiness movement. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩyo kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ ũthondeki wa mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati ma mĩthemba mĩingĩ ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ, na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Nĩguo gwĩtia oda yaku tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni kana ũtũhũrĩre thimũ 0111 050 700 na oho ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ kwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Jiboost na 1 milioni kila wiki kwa kucheza Shabiki Midweek Jackpot. Kwa 15 bob pekee, bashiri mechi 15 za Shabiki Midweek Jackpot ushinde 1 milioni. Cheza sasa kwa kutuma neno MJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Nĩ ngatho nyingĩ mũno. Tũkĩingĩra harĩa hetagwo ha gũtiriha rũcinĩ rũrũ hakimũrĩ Anastasia uliza nurse kama kuna any consequences juu nilikiwa na mimba sikudungwa chanjo any, but nilipewa folic acid. Ngũcena quality ya folic acid. Heukerauga wonderful show, Jega. Thank you very much. We need to understand again the nurses who take care of the old people, arĩa marathiĩ na mbere na kũrigita. Ha, Jenga, how do the nurses work with the health records department? How do they work together? Na ciũria nĩ nyingĩ, nĩ nyingĩ, nĩ nyingĩ. Jenga, I have a, Jenga and the team, I have a sister who have done okay, ũyũ nĩ wĩra aracaria. Passionate about the job. Thank you very much. Ngeithĩria nurse Ng'endo mũno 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 mũno, mena ndagĩtarĩ ũcio ũngĩ oro othe maragwĩta ndagĩtarĩ o ũrĩa ugire nĩ Thank you. Maroneka nĩ andũ mendete wĩra wao. Na Gathambi ningĩ nĩ arakũgeithia. Yes, Jenga. she's a colleague. Ĩ ngeithĩria Ng'endo, no mwĩre nonge poa sana. Ũcio nĩ mũndũ wendete wĩra wake biũ, na ũgĩ ũrĩa akoragwo nake. Gathambi, asanti sana, nĩ ngatho nyingĩ mũno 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 mũno. Tũkĩingĩra ha gũtiriha, one he kĩũria ndakorwo ndorio, kengũrie tondũ ndorio, ta njũrĩria nurse Ng'endo atĩrĩrĩ, tene nurses matietĩkĩrĩtio gũkorwo mena rangi ndwara, matietĩkĩrĩtio lipstick, matietĩkĩrĩtio earrings, matietĩkĩrĩtio ona mbete kana maũndũ macio nĩ macenjirie. Na aroria ũguo tondũ arauga kwĩ thibitarĩ auma akorwo ũmwe nginya wĩna eyelashes ciĩkũnjĩtio, atĩ akĩmwarĩria aramena mĩnũko. No mwĩtĩkĩrĩtio ũhoro ũyũ kana? Reke tuge nursing harĩa yarĩ tene nĩ yakinyũkirie. Tene basically gũtirĩ nurse ũngĩathire ũmũkore nginya ena njuĩrĩ ta ĩno, nĩ ũndũ wa nature ya wĩra wake. No rĩu ũrĩa twekirie, nĩ ũndũ nĩ twareheirwo gloves, tũkĩreherwo head gears, rĩu nĩ ngũhota gũthiĩ na njuĩrĩ ta ĩno. No rĩrĩa ndĩ on bedside, bedside nĩ rĩrĩa ndĩratungata mũrwaru ũrĩa ũkomete harĩa, nĩ njĩkagĩra ngobia, kakobia keho tũgetaga a head gear, gacanjĩko cape karĩa rĩ nĩ karigagĩrĩria njuĩrĩ ciakwa itigakorwo intercontact na mũrwaru. Koguo rĩrĩa ndĩregitĩra ũguo rĩ, angĩngora hihi rĩrĩa ndĩranyua cai, ekuona njikaire ũguo thĩ, rĩngĩ auge naci ũcio wĩna njuĩrĩ ĩyo no ekũhotaga gũtungata. No nĩ ngwĩkĩrĩte gakobia karĩa. Ũhoro ũngĩ wa ndwara rĩ, angĩkorwo ndigũkorwo ndĩna iria nyongerere ndaihu mũno, nĩ ngwĩkĩrĩte gloves ngĩatendi mũrwaru waku. Koguo mũtikaigue arwaru anyu me safe mwatwana twĩkĩrĩte gloves, nĩkĩo tũgitĩire moko maitũ. Ona arĩa twĩna marriage rings kana ona iria cia ũthaka, nĩ tũgwĩkĩrĩte gloves. Koguo gũtirĩ handũ tũ contaminatire mũrwaru wanyu. Na rĩrĩa hĩndĩ ciothe twĩ theatre kũu nĩ twĩhumbagĩra biũ, tondũ ngwĩhumbĩra nginya iromo ciakwa, nĩgetha angĩkorwo nĩ nyuma na rangi wa iromo rĩ, rangi ũcio gũtirĩ hĩndĩ ũngĩũka ũtuĩke nĩ wa mess the surgery, tondũ nyuma nginya na the mask, na gũtirĩ hĩndĩ ndutire rĩrĩa ngwĩkaga assistant to the surgeon. Koguo mũtwĩtĩkĩre atĩ ona ithuĩ no tũrĩ ũthaka witũ, no rĩu nĩ tũhumbagĩra, koguo arwaru anyu makoragwo me safe. Na nĩ wĩtĩkĩrĩtio. No arĩa nao maragĩkĩra nginya icio cia maitho, acio no ndĩkĩmere twĩkagĩre hihi when we are off duty. Kana hihi hĩndĩ ĩrĩa tũragĩthiĩ handũ hangĩ, no ti ta ha mũrwaru wa bedside. Yes. Tukĩrĩkia, tondũ nĩ kũrĩkia tũrarĩkia, maũndũ marĩa mũragerera mũngĩenda macenjio, mathĩna marĩkũ mũrakorana namo thĩinĩ wa wĩra wanyu, mũngiuga haha tũngĩcenjerio haha ona no tũhote kũruta wĩra witũ even more better? No njoerere hau, tondũ maũndũ niĩ ndutaga wĩra na county government ya Kiambu na ng'endo kũrĩa Kenyatta, na mathĩna marĩa me Kenyatta timo me county, tondũ Kenyatta ithuĩ tũgĩciria nĩ maroragwo wega gũtũkĩra, no nĩ egũgĩtwĩra kana nĩguo, no nĩ tũgĩciria. Nĩ icio. Egũtwĩra. Rĩu nĩ tũrĩ mathĩna maingĩ mũno kũrĩa county governments kuma 2013 ĩrĩa kwagĩa devolution, no thĩna mũrĩa mũnene mũno nĩ motivation, kwaga tũngiuga atĩa na Gĩkũyũ, kwaga kũrorwo wega, kwaga kũmotivatwo. Ũgakora mĩcara nĩ ĩracererwo. Ndĩna ma nĩ inyuĩ nĩ mũranaga news, nĩ mũronete kũretĩtio mũgomo wa county specific, na nyambe njuge Kiambu tũtirĩ na thĩna ũcio ithuĩ, na tũtikoretwo twĩna thĩna ũcio ithuĩ. Kiambu nĩ tũrĩhĩtwo mĩcara wega, na tũkiuge ngatho nĩ kwĩ gavana witũ, Mheshimiwa wa Matangi. No county ici nyingĩ nĩ kũrĩ delayed salaries, nĩ kũrĩ na andũ othe nĩ kũrĩ poor remuneration, tũtirĩhagwo ũrĩa kwagĩrĩire, na nĩkĩo ũraigua andũ magĩthiĩ nja wa bũrũri. Thaa ici kũratuĩka ndege yothe ĩroima Kenyatta International Conference, whatever airport, ĩna nurses atatũ kana ana. Magĩthiĩ. Magĩthiĩ. Ndege yothe ĩroima Nairobi ĩgĩthiĩ Canada, US, UK, Australia, US, na US. US is number one, followed by, I think by UK, Canada, Australia. Ndege yothe ĩroima gũkũ Kenya nĩ ĩrakona nurses atatũ ana. Nĩkĩ? Kĩndũ kĩrĩa kĩnene mũno nĩ kwaga kũrĩhwo mĩcara ĩrĩa yagĩrĩire. Ũgakora nurse nĩ ararĩhwo 20,000, 30,000, 40,000, na bado mũcara nĩ ũreka atĩa? Nĩ ũracererwo. Professional development, kwaga gũkũra kĩwĩra. Mike, ndĩna mona inyuĩ journalism, he handũ ũkinyaga ũkaigua nĩ ũkwenda kuongerera gĩthomo gĩaku kana ũka branch. Nĩ kũrĩ mathiaga investigative journalism, nĩ kũrĩ mathiaga health ũguo. Ona ithuĩ nĩ tũrĩ icio, na nĩcio iguire ng'endo akiuga speciality nursing, na no nginya twĩtĩkĩre gwĩ speciality, no nĩ twagaga kũheo scholarship, nĩ twagaga kũheo mbia cia gũthiĩ gũthoma harĩa gĩthomo kĩrĩa kĩa mbere ndethomithirie. Na of course ndingĩetereire thirikari ĩthomithie, kĩu kĩarĩ gĩakwa na mũciari wakwa, na nĩ athomithirie. No rĩu ndĩ wĩra-inĩ rĩ, nĩ ndĩrenda kuongerera ũtungata wakwa ngia nĩguo heane ũtungata mwega makĩria. Thirikari nĩ yagĩrĩirwo nĩ kuoya jukumu ĩyo na ĩthomithie, na ti kuga niĩ ndithomithĩtio. Niĩ Ngai nĩ andorete na ndanathomithio, ndanaheo scholarship, but generally scholarship nĩ ciagaga, and especially to the nursing, to the nursing cadre. Ugakora wathiĩ Afya House, scholarship nĩ ciroretio mwena ũmwe itegũtinda ngĩgweta. Andũ nĩ moĩ kũrĩa scholarship nyingĩ cithiaga. Haya, ũgakora kwĩ mĩtaratara ĩrĩa mawatho, policy igĩthondekwo, kĩndũ gĩtagwo scheme of service. Waingĩrĩra haha mĩaka 3 ũgũthiĩ haha, mĩaka 3 ũthiĩ haha, mĩaka ĩngĩ ũthiĩ haha, ũkarigĩria haha. Ndĩrarũmĩrĩrwo. Na thaa ici nĩ twetereire mũno Ministry of Health ĩtũrutĩre scheme of service ĩrĩa upgraded, tondũ ĩrĩa twĩ nayo nĩ ya 2014. Ĩrauga atĩa ya 2014? Ya Wagĩrĩirwo nĩ 2014 gũthiĩ rĩ, atĩa? Nĩ heanĩte ikĩro cia nurse ithatũ. He nurse wa certificate, he nurse wa diploma, na he nurse wa degree. Na nĩ yugĩte harĩa nurse agũ nĩ kuma nurse wa certificate aingagĩra kuma job group G agakinya job group L mũico. Nurse wa diploma nĩ aingagĩra kuma job group K, J, kuma J, na no athiĩ nginya mũico job group R kana P angĩaga gũthoma wega. Ũrĩa wa degree rĩ, nake aingagĩrĩra K na no athiĩ nginya R. R nĩ director. Director of nursing. Na wakĩaga R rĩ, no ũgĩika ikũrũke rĩngĩ ũgĩkinye P kana QR, kana ũgĩthiĩ Q. Koguo ũgakora mĩtaratara ĩyo, ta rĩu Kiambu, okorwo nĩ ta Kiambu County, ta rĩu ithuĩ nĩ tũrahetwo promotion very, very, very recently. Koguo Wamatangi no akĩrutĩte wĩra, na rĩu gwĩcia twĩna job group P ta ithano kana ithathatũ, no tũtirĩ mũndũ ũkĩrĩte hau. Koguo ũkona scheme of service ndĩrarũmĩrĩrwo ũrĩa kwagĩrĩ. Na rĩu ngĩaria haha, ndĩraria ũhoro wa Kenya yothe in general, ti ũhoro wa Kiambu ĩ ika. Promotions itiroka. Niĩ nĩ ndĩ ndaikara job group ĩmwe mĩaka 10, na wagĩrĩirwo gũikara mĩaka 3 ũthiĩ hau hangĩ, no niĩ nĩ ndĩ ndaikara mĩaka 10 harĩa ndĩ thaa ici. Tiho nja gũkorwo ndĩ, ingĩaumire hau tene, ingĩrĩ handũ haraihu. Ũgathiĩ cukuru, nĩ wacoka wathiĩte wĩna diploma, Wathoma degree wacoka nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũcenjio title yaku, ũtige gwĩtwo registered nurse, gwĩtwo nursing officer. Maũndũ mau matirekĩka. Redesignation, ũtige gwĩtwo registered nurse, gwĩtwo nursing officer. Officer. Maũndũ mau matirekĩka. Na ũmenye okorwo wĩ registered nurse, he handũ ũtakahĩtũka, nĩ ũgakora kĩrĩa block ndũkahĩtũka, tondũ payslip yaku na failo yaku ĩrauga wĩ registered nurse. No wona waheo nursing officer, no ũhĩtũke hau, no ũthiĩ hau mbere. So there are no redesignation. Unfair employment practices, ũgakora nurses nĩ marandĩkwo wĩra na contract, na marandĩkwo wĩra na tau nĩ twaiguĩte chair wa Council of Governors hĩndĩ ĩrĩa mararĩ mũcemanio na akĩanĩrĩra na akiuga nĩ mongerera contract ya health workers na nurses arĩa mararĩ kuo. Tũramũria, mũndũ ũrutĩte contract mĩaka 6 muongerere, na watho wa labor ugĩte atĩrĩrĩ, angĩkorwo mũndũ nĩ aikara contract mĩaka 3 rĩ, na ndiũ kana nĩ mĩaka 3 kana nĩ ũmwe, ũguo nĩ kuonania wĩra ũcio wĩho, mũhe wĩra ũcio. Nengerwo wĩra ũcio. Kuongerera contract nĩ kuga he bata wa mũndũ ũcio. Ndũkĩmũne wĩra oro rĩmwe, tondũ wona wamũhe contract nĩ wauna watho wa labor law na ugĩte mũndũ he ndirikana wega, no he mĩaka ĩrĩa mũndũ atagĩrĩirwo gũkorwo agĩthiĩ contract. Na andũ aya magacoka makaheo mbia nini mũno, ciĩtagwo lump sum. Ndekũheo house allowance, ndekũheo transport allowance, ndekũheo medical, akerwo twakũhe ngiri 40 o ũguo. Kuwa icio nĩ ũguo. Oya icio bote. Haya, gratuity yao matiheagwo. Na nĩwĩ contract warĩkia mau ũkorwo ũkĩigĩrwo kĩndũ anjigua ngwĩcia nĩ 30%. Warĩkia contract yaku mĩaka 3 yathira, ũheo gratuity. Ta Kĩmake matiheagwo gratuity, ciũragĩrwo ũguo. Ah, ũgagĩkora rĩu mawĩra mangĩ ta long working hours. Ng'endo nĩ ekwaria maũndũ mau marĩa me kũrĩa wĩra-inĩ. Political interference. Mike, No mũraingĩrwo nĩ ateti. Kuma rĩrĩa twathire devolution, na njuge ũũ, ndĩ nauma kana nĩ ngũrũka, ma MCAs nĩo matũtangĩte mũno. Kũrĩa counties. Yes. MCA nĩ okaga na mũrwaru, akauga mũrwaru ũyũ wakwa nĩ njetherwo ambulance ĩmũtware Kenyatta. Ũkamwĩra mũrwaru ũyũ waku ti wa ambulance, no athiĩ na means ciake. Na mũrwaru niĩ nĩ nyonete nurse ũhetwo transfer nĩ tondũ wa gũkararania na MCA. Noguo we nurse aract professionally, akauga niĩ ndigwĩka ũũ, no MCA akauga ũũ nĩguo ndĩrenda, akahũrĩra gavana thimũ, akahũra kũ, akahũra kũ, by tomorrow we ndũrĩ kũu na nĩkuo wakita, na nĩkuo ciana ciaku cirĩ. Nĩ warutwo nĩ warutwo, for example, Gatũndũ, watwarwo Ndĩia, na ciana ciaku ciĩ kũu. Rĩu nĩ ciana ũgũthamia ĩ, nĩ mũthuri ũgũthamia, nĩ mũtumia ũgũthamia ĩ? Political interference. Na twĩre ma MCAs, na twĩre governors na ma MCAs, please, nĩ mareke tũrute wĩra ũrĩa twagĩrĩire. Nĩ mareke tũrute wĩra professional. Niĩ ndauga mũrwaru ũyũ tu wa referral, tu wa Tu wa referral, nĩ njũĩ no tũmũthondekere. Nĩ ndona Haruni. Na Haruni akinya ũkĩrĩkia. Na mathĩna Ũkĩrĩkia. mangĩ maingĩ marĩa rĩngĩ ng'endo angĩtarĩria. Ĩĩ, tukĩrĩkia ng'endo na inyuĩ mwena ũngĩ nĩ ndiũĩ nĩ marĩkũ wakairia tũnengerete Haruni Njoroge atũhe mohoro. Okay, thank you. Niĩ ngĩaria ũhoro wa Kenyatta National Hospital, we are very lucky nĩ ũndũ mathĩna mamwe ma devolution matiatũnyitire. And I salute you, Dr. Evanson Kamuri, nĩ ũndũ mathĩna ta macio tũraigua na county level, Kenyatta tũtirĩ. No harĩa ingĩhutia Kenyatta, please tuongererei nurses, tuongererei nurses nigetha tuthiĩ na ratio ya WHO. At least the ward level ngakoragwo maximum ndĩna arwaru atandatũ. Ndĩna arwaru ingĩ mũno, ngakoragwo na arwaru atandatũ, nigetha mũrwaru ũyũ ndaingĩra rumu ngahota kũmũhe care kũringana na ũrĩa yagĩrĩire. Na nigetha ona other hospitals rĩrĩa maratũrehera referrals, matigatũrehagĩre mũrwaru ũrarĩ mũikaru mũno atarĩ na good care nĩ ũndũ wa shortage of nurses. Yes. Thank you so much. Asanti, asanti, ngatho nyingĩ mũno mũno. Wacoka ũngeithĩrie mũthuri ũgwĩtwo Dr. Kamuri mũno. I will. Na Karo Gathambi wamuona nake rĩ, mũmwĩre nĩ ageithio, ena ngurubu nene mũno na gũkũ. Kũmũgeithia mũno. Ĩĩ, Dr. Kamuri twarutanie nake kũrĩ na mũno, arĩ dermatologist. Mũngeithĩrie sana, asanti sana, wĩra mwega mũraruta, na mũthiĩ na mbere, na Ngai athiĩ na mbere na kũmũhe hinya ũcio na gwĩkĩrĩra wĩra ũcio mũrathiĩ na mbere naguo. Tukĩrĩkia, uga kwa heri na arua. Aya, njuge kwa heri, na ngiuga kwa heri nĩ njũĩ harĩa andũ akwa arĩa mangoniĩ mũno, mũtumia wakwa Susan Mwega, ciana ciakwa Martin, Blessing na Ami, Benson na Johnson, Inyuothe ndamũgeithia mamie kũrĩa ting'ang'a nĩ ũroraga guku ũrĩa ngũkwĩraga ona ndamageithia mũno na andũ arĩa othe tũrutaga wĩra nao kũrĩa NNK Collins Ajwang Steven Ng'ang'a na arĩa angĩ tũrutaga wĩra nao ingĩkorwo ndinakũgweta mathaa nĩ mathira ũnjĩtĩkĩrie na ũkĩngeithia twagĩcemania na kũu njĩra-inĩ. Thank you nĩ kũnjĩta na mũngĩnjĩta rĩngĩ no ndĩrĩũka. Asante, asante. Nĩ tũkũmwĩta, nĩ njũĩ nĩ tũgwĩta mũno mũno twarĩrĩrie ũndũ wĩgiĩ maũndũ maya ma higo. Thank you. Nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ na mũno makĩria thĩinĩ wa bũrũri wa Gĩkũyũ. Nĩ njũĩ no tũgũgwĩta nyingĩ twarĩrĩrie ũndũ wĩgiĩ niĩ rĩrĩa ngwĩrwo nĩ ngũthiĩ surgery. Yes. Nĩ njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ndĩ prepared atĩa? Njagĩrĩirwo kũharĩrĩrio atĩa? Ngĩgatuĩka nĩ ngũthiĩ surgery, ngĩgatuĩka rĩu mũrwaru rĩrĩa tũkũigua atĩ mũrwaru ũrokĩte mũrwaru kũgũrũ arathĩnjwo mũtwe nĩ haha hakorwo hahĩtanĩte mũrata wakwa ũgwĩtwo Kwame erĩga gũkorwo munĩku kũgũrũ gũkũ agĩthiĩ gũthĩnjwo gũkũ kũngĩ nĩ hahau no Kenyatta gĩkĩ by the way koguo nĩ tũgũgwĩta tũranie njagĩrĩirwo nĩ gũtuĩka prepared atĩa na ningĩ no tũgũcoka twarie nĩ narua. Nĩ ngwendaga kũgeithia aciari akwa mũno mũno ngeithie baba mũrĩithi wa Karũirũ arĩ o kũrĩa Kĩrĩnyaga na mami wakwa wĩtagwo Jeriuth Mũrĩithi nĩ ndamageithia, my sisters na ciana ciao nĩ ndamũgeithia o harĩa mũrĩ na all my colleagues in this country. Nyambĩrĩirie na colleagues in Kenyatta National Hospital. I salute you team leader Roslyn Kifogo in Ward 5D team leader. Thank you. Asante, asante. Ngatho nyingĩ mũno ũngĩathiĩ ũtamageithĩtie. Asante sana ngatho nyingĩ mũno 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 mwĩroreri witũ we wakorwo ikaranĩtie na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ mwageithio nĩ ndagĩtarĩ Paul Kibicho arauga hau nĩ A1 nĩ tick. Asante sana nĩ ngatho nyingĩ mũno mũtindie thayũ mũngĩrore magũkumia nake Jehova Ngai amũrathime. Haruni Njoroge nake e mwena ũrĩa ũngĩ rĩmwe nĩ njiguaga hinya gwĩta Haruni Njoroge ngwĩra nĩ ndĩ mama witũ wĩtagwo Haruni Njoroge rĩu njiguaga ta ndĩragũtengũra nĩ ũkwenda we ona maũndũ macio mangĩ ũgakĩmaroraga rĩu ndĩrĩgwĩtaga mama Njoroge mwena ũrĩa ũngĩ rĩ mama nĩ endaga kũrorwo na njĩra ĩithĩranĩte nĩma so nĩ ũkwenda ũgaikaikaraga ũgakĩndora na njĩra ngũrani na ritho rĩa kĩrĩa ĩĩ na gĩtĩo no nĩ mwatũtwarithia wega mũno na atungati a arwaru na nĩ ũndũ ũkoragwo wĩ wa bata mũno tondũ ũngĩthiĩ kũrĩa thibitarĩ-inĩ ngwĩciria gĩcunjĩ ta kĩa 80 kĩa 90 kĩa motungata ma thibitarĩ marĩa mũrwaru amũkagĩra makoragwo maumanĩte kũrĩ atungati a arwaru nĩma tondũ ta rĩu ũthiaga ũgakora akorwo nĩ mũndũ ũkwendaga gũthambio no marutaga wĩra ũcio na akorwo nginya harĩ kinya handũ rĩu ũndũ ũcio mũrimũ ũcio ũrĩrema kana ũndũ ũrĩa ũrabatara gwĩkĩrwo ũrĩrema ũrabatara ũtungata wa kĩrathi kĩa igũrũ nĩho metaga ndagĩtarĩ no igua no megwĩta ndagĩtarĩ mete ndagĩtarĩ ndagĩtarĩ oke arĩkia gwĩka maũndũ make ma ndagĩka 5 hau rĩ ningĩ agũcokie kũrĩ o atungati a arwaru ũguo nĩ andũ mabatiĩ gũkorwo magĩcirio mũno na kwĩragwo nĩ njiguaga andũ makĩaria ũhoro wa gĩthomo na nĩ no tũramemerekia riboti ĩmwe ya gĩthomo haha atĩrĩrĩ atĩ ũngĩenda kũmenya thogora wa gĩthomo ĩka ithabu rĩa thogora wa ũrimũ rĩu ũngĩ ta bũrũri tũngĩenda kũmenya thogora wa ũrigiti twĩke ithabu rĩa kwaga gũtungata andũ arĩa matũtungataga na makĩria atungati a arwaru. Nĩ ndĩ cousin yakwa wĩtagwo Dr. Mike Rigisha. He's an orthopedic surgeon. Anjĩraga hena acio ũmwe atendaga gũtigana thutha tondũ ũcio nginya nĩwe mwĩra ĩ aca no ahũthĩra cukuru ĩrĩa ĩtarĩ yo ĩno nĩyo ĩkwagĩrĩire akanja ũcio ndiendaga kũmũtigana thutha nĩguo nurses rĩ nĩo maitho ma mandagĩtarĩ. Asante, asante. Thank you Michael, nĩ wĩra mwega. Na ithuĩ reke tũgũtware kũrĩa mohoro-inĩ na tũkwanjĩrĩria na kũrĩa cikaro-inĩ cia mbunge kũrĩa minista wa gĩthomo Ezekiel Machogu na mwandĩki mũnene rũhonge-inĩ rwa gĩthomo kĩa ngathĩ ya igũrũ na ũthuthuria ndagĩtarĩ Beatrice Muganda marĩ mbere ya kamĩtĩ ya ũigithia ya mbunge kwarĩrĩria maũndũ megiĩ marĩhi ma gĩthomo kĩa university cia thirikari. Na rĩu tũkwamba gũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe kũu cikaro-inĩ cia mbunge tũigue marĩa marahanĩka mwena ũcio. To expound on this so that members are able to understand and the public, we have decided as follows: that any student, any parent will make a choice of the university that he wants to go. If you choose Nairobi University, for example, you want to do medicine, you have an A, you will be able to know the fees structure of Nairobi University vis-a-vis Moi University, which is also offering the same course medicine, so that you go to that particular university. Honorable Minister. Our priority, Honorable Chair, Minister. Yes. We don't want you to go so much in the negative. So what I'm we've telling been, you, we've been there. What I'm you are talking about, we've taken so many hours with your officers to discuss some of these things. Government has no capacity to educate these students, okay, about these programs. They do not have capacity as we speak. If you do not have capacity to go to Lunao Secondary School in Bumula constituency and tell this child or the parent the implications of ABCD. What we've been trying to do is just at the top, those elite schools here. So that capacity is not there. Children continue lying behind lack of information. Okay? So they do not know. This child chooses some of these universities based on the names of these universities. So government does not have programs. So in the meantime, as we will allow you to set now those programs properly, so that we will come to that later, because now children will be informed. In the interim, Uguo niguo kurathie na mbere kuria cikaro-ini cia mbunge kuria minister wa githomo ekinyite agithie na mbere na guthathaura maundu megie githomo kia university bururi-ini, na riboti iyo ni tugukorwo tukimihariria nigetha igukinyire mohoro-ini maitu maria mekurumirira na njira ithiranite. No tugithie na mbere na maabitha kuma ruhonge rwa DCI mwena wa Naivasha ni mekinyitie wabici-ini cia NGCDF cia gicigo kiu kia ubunge kuoya uira wa kumateithia gwika uthuthuria wao thutha wa wabici icio kubunjwo hamwe na indo iria irakwirwo kana irairwo hindi ya uici uria uratuika watabanirio muthenya wa gatano ni kompyuta na maratathi ma bata ta uria Ann Ngigi wa Nyamu aratariria. Maabitha a DCI marokete mugunda-ini uyu kuria gwakitwo wabici cia ukuria wa gicigo kia ubunge kia Naivasha guthuthuria ngero ya wikinaĩ wabici-inĩ ĩno, ngero ĩrĩa yatabanirio mũthia-inĩ wa kiumia. Gatagatĩ ka maũndũ marĩa marathuthuria nĩ mbica iria cioirwo nĩ kamera cia CCTV iria irĩ wabici-inĩ icio, iria cionanĩtie ekũĩrwo maingĩrĩire mũrango-inĩ wa mbere magĩthũkangia kamera cia rumu cia mbere na makĩiya maratathi na kompyuta, macini cia kũrutithia maratathi ũndũ ũmwe na maratathi ma bata. Ũici ũyũ wĩrĩkanĩte gũtabanio gatano ga kiumia kĩhĩtũku no wamenyekire thikũ 3 thutha ũcio rĩrĩa aruti a wĩra maracokereirie wabici thutha wa wikendi. Ũthuthuria wa ũici ũyũ ũrĩ moko-inĩ ma maobitha a rũhonge rwa ũthuthuria wa ũmaramari DCI, ona gũtuĩka nginyagia rĩu gũtirĩ mwĩkũĩrwo wĩikĩtio ngono. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo wa Nyamu. Kuhana gukinyiria riu riu twathie gukuhaririria mohoro mangi na njira ndaya ciehanda thaa 7 tukurehere mohoro-ini maitu ma Inooro miaraho, no ngucoka o haha ringi na uririkane ndi handu-ini ha Kate Muthoni. Ngatho cia mwanya ugie na rucini rwega na miaraho miega. Njitagwo Harun Njoroge wa Maina.